nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nasio beña ire moyo Tuanere bewe moderu Otire ogetawe Wabarare tio igoromono Yokumayo ya serafi Na kerufi we moderu Otire ogetawe Kwaraganu Ginya korea kori kumona Kai Nekwina inagyo nehinya waku Otire Ogetawe Wabarare tio igoromono Yokumagyo nya serafi Na kerufi we moderu Ine magotire kayuki hana tawe Jehova Ngai mubi wa iguru na thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa kayuki hana tawe Kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova Ngai tũrakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru Kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kamembe kau ka mũingĩ ndĩrenda tũnyitanĩre thĩinĩ wa ndagĩka na mathaa maya nĩgetha tũthathaiye Ngai Kũrĩa guothe ũrĩ harĩa hothe ũratũthikĩrĩria nĩngwenda tũnyitanĩre nawe kwĩra Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe wambararĩtio igũrũ mũno Ndikana Ngai no agũtare rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta amwe wa arĩa mekũmwambararia umwe wa arĩa mekũmũinamĩrĩra umwe wa arĩa mekũmũgoca gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ũrĩa ũkũgoca Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũragerera. Can God count on you? Ngai no agũcũthĩrĩrie oya moko maku na igũrũ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria
itikira ngoro yaku iturane na kanua gaku kwira Ngai gutiri ungi uhana tawe. Oh yes Lord. Ni kweli hakuna mwingine kama wewe Jehova. Mbinguni hata duniani ni wewe peke yako Jehova. Hauwezi kulinganishwa na yeyote, mfalme wa wafalme. Nitwakuinamirira ntwagutia kirogo kia umuthi. Gutire Ngai uhana tawe, gutire mwene hinya tawe Jehova. We nowe wika wambararĩtio Mwathani. Jehova Ngai wikarire gĩtĩ gĩaku kia ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai tũragũtĩa na tũkauga we nĩwe Ngai. Twagũthathaiya kirogo kia ũmũthĩ mũthamaki wa athamaki. We worship you Lord. We worship you Jesus. Kirogo kia ũmũthĩ tũgĩthathaiya Ngai. No korwo wĩ hatĩka-inĩ o yothe ĩrĩa ũngĩkorwo rĩ, no gũkorwo wĩ mũrimũ-inĩ kana ndwari-inĩ, no nĩ ngwenda tũriganĩrwo nĩ marĩa mangĩ mothe tũngĩkorwo tũgĩka kirogo kia ũmũthĩ. No nyende tũriganĩrwo nĩ mothe marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera kirogo kia ũmũthĩ. Twĩtĩkie Ngai atĩ tũkĩmũgoca, tũkĩmwambararia nĩ kũrĩ na maũndũ marekĩka. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Gatagatĩ-inĩ Mwathani ka maũndũ mothe, we ũrĩ o Ngai ndũcenjagia. We wĩ Ngai mwĩhokeku, ndũcũngaga ndũhĩtagwo nĩ toro. We wĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano, itiguaga na itionaga na gũtirĩ ũndũ cingĩka. No wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtũhonokagia na ũgatũnyamarũra. Wĩ Ngai ũtũrutaga mĩtondo-inĩ Mwathani. Wĩ Ngai ũrĩa ũgiragia tũtoboke thĩinĩ wa matombo ya Mwathani. We nĩwe wanagiria Mwathani tũninwo nĩ thũ. Nĩwe Ngai wanagiria tũtuĩke a kũnyarirwo. Jehova Ngai nĩ ũtũhotanĩire kirogo kia ũmũthĩ. Nĩ twakũgoca Ngai na twakwambararia. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai, amũkĩra riri wothe na gĩtĩo mũthamaki wa athamaki. Nũ ũngĩ ũngĩhananio nawe Mwathani? Nũ ũngĩ ũngĩhananio nawe Jehova? We Ngai mũringi wa ciama, Ngai we wambararagia mũthĩni kuma kĩara-inĩ, ũgatũma rĩanĩre na nene. Nĩ twakũinamĩrĩra kirogo kia ũmũthĩ. Nĩ twagũthathaiya Jehova. We worship you. Hey. Hallelujah. Hey, my goodness, Seraphim. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũranyitanĩra nawe kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ. Kwĩra Jehova Ngai nĩ wagĩrĩire. Ĩtĩkĩra tũkwambararia ngoro yaku mbere ya Mwathani. Ĩtĩkĩra tũkũnengera Ngai igongona rĩrĩ rĩa ũgoci. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai arabatara kuma kũrĩ ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ngoro ya kũhehenjeka na ngoro ya kũmũthathaiya, ngoro ya kũmũtambũra atĩ we nĩwe Ngai. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa kĩrathimo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria nĩgetha twamũkĩre kuma metha-inĩ yaku. Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũgate wa ũmũthĩ. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa. We love you Lord. Nĩũtũgĩrĩte igũrũ mũno, ona kũrĩa kwaraganu, nginya kũrĩa kũriku mũno. Ngai nĩ kwĩnainagio nĩ hinya waku. Gũtirĩ ũngĩ tawe, wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩũkumagio nĩ Seraphim na kerubi we mũtheru. Gũtirĩ ũngĩ tawe, wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩũkumagio nĩ Seraphim na kerubi we mũtheru. Nĩ ma Ngai wambararĩtio mũno makĩria. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rĩu Ngai Mwathani twahoya gũtherio nĩwe mahĩtia mothe na mehia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte. Jehova Ngai nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe Mwathani. Gĩtũtherie Ngai tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩgetha Jehova Ngai tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno tũkorwo tũcemanĩtie na hinya waku na mũtũrĩre watu witũ ũgarũrĩtwo Ngai. Nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa kĩrathimo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa meciria mega, nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwena witũ, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Na rĩu Mwathani tũgĩthiĩ na mbere twahoya ihaka rĩaku igũrũ ritũ Mwathani, oro gĩtũhũthĩra thĩinĩ wa studio icio Mwathani, kwanĩrĩra mawĩko maku Ngai. Nĩguo Mwathani Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa na tuga nĩ wega. Rathima bũrũri witũ Ngai, twahoera president na mũnini wake,
atongoria othe a bũrũri ũyũ Mwathani twamahoera nĩgetha mahe ũgĩ Ngai na makĩria matongorie bũrũri ũyũ na ũhoro wa gũgwĩtigĩra. Kanitha waku naguo Mwathani twahoya, ndungata ciaku Mwathani na arĩa othe Mwathani matungataga kĩgongona-inĩ gĩaku na ciana ciothe cia ũthamaki Mwathani ũrĩonania Ngai, honokia ciana ciaku kũrĩa matũhinyĩrĩirio Mwathani, kũrĩa mangĩkorwo Mwathani makĩnyamarwo Mwathani manyamarũre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu tuoneana moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ ũgwĩka maũndũ manene na mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen and amen. Hakuna kama wewe, umeinuliwa juu sana, huabudiwa na maserafi na makerubi mtakatifu. Hakuna kama wewe, unayeabudiwa na maserafi na makerubi, Mungu wangu wewe. Oh yes, nĩma gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rwĩmbo rũga mũno gũtirĩ ũngĩ tawe, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ezekiel Shwez na rũgĩtũkinyeria wega thaa 10 na dakika 23 gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ akĩrĩ mũthenya wa Friday kana gatano tũkĩinĩkĩrĩria kiumia Mwathani arogocwo. Ndakũgeithia kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Jehova Ngai nĩ akũgitĩire na agakũmenyerera na makĩria gũkũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo na gũtũma tuonane na tũcemanie nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩkĩra na hinya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ twĩtĩtwo rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 25 Februari mwaka wa 2022 na nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho ĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na nĩ ndĩracokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ anengerete nĩgetha njũke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ njarie cia igũrũ na nduĩke wa kũrirũkia bendera ya Jesũ. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ tũkũnyitanĩra hamwe nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thinacara na hĩndĩ ciothe twanacemania haha Ngai nĩ atwaragĩria, Ngai anatũtungatĩra makĩria mothe, Ngai anatwĩkĩra hinya na tũkauma haha tũrĩ andũ momĩrĩirie makĩria, tũkauma haha tũrĩ andũ mena ũguũrio makĩria, tũkauma haha tũrĩ andũ mena ihaka makĩria. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa atũ disappoint. He is a faithful God na nĩ baba mwega na hĩndĩ ciothe rĩrĩa twamwĩta nĩ aiguaga. Na actually weugaga atĩrĩrĩ, ringaringa nĩ agũkũhingũrĩra. Tũtikũrũgama mũrango-inĩ wa Mwathani no nĩ tũkũringaringa nĩgetha tũhingũrĩre na tũingĩre thĩinĩ wa kĩrathimo gitũ na tũingĩre thĩinĩ wa destiny itũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũgerera ngengecũ-inĩ cia 101.1 FM gũkũ mũciĩ mũnene-inĩ wa Nairobi na kũrĩa mwena wa Meru nĩ 106.7 na Nyuki nĩ 92.3 na kũrĩa Mombasa nĩ 97.6. Nacokia ngatho mũno nĩ tondũ we ũratũthikĩrĩria wĩ kũrĩa mwena wa Eldoret kũgerera 101.9 ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Narok 101.3. we ũratũrũrĩra kũgerera www.kameme.co.ke no ũratwamũkĩra wega mũno na kũrĩa Facebook twĩ thĩinĩ wa PK Karitei Original na thĩinĩ wa Kameme FM Official. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na kĩroko kĩa ũmũthĩ every Friday o ta mũtugo nĩ ndakwĩrire tũrĩkoragwo na ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Gĩtengera. Last Friday twarĩ haha na Ngai agĩtwarĩria na njĩra ya mwanya mũno na nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arĩ ona ndũmĩrĩri nĩ tondũ witũ, koguo ndũ mwega no gũthiĩ na mbere gũtega matũ maitũ kũrĩ Mwathani na gũkorwo antena citũ cicurĩ cinyitanĩte na masafa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Hallelujah. Mwathani akomia muno. Amen. Uko yurete wega wa Mwathani uraigua kurira ruci. Niguo, very true. In studio kaigua kurira Ngai. Sure. Guikara thiini wa guthathaia Ngai. Na ndu ucio tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Very true. Kuma muthenya wa Friday Ngai akoretwo mwihokeku. Niguo. Na agatura ari muthingu na gukura na kuhonokia ngoro cia andu aingi. Oh yes. Na ndu ucio tukamwira amukire ugoci na gitio na riri ni ciake. Niguo. Rucini tu mothe tukanyitanira na makerafi na serafi athuri 28 na cio benyeire muoyo tukiuga kwagirira na gutio na gwikirirwo ni uyu gaturume ka uthingu. Ugo ndu ucio tukagoca Ngai ni tondu ni mwihokeku o muthikiriria witu haria hothe uri Ngai ena bata nawe ukira uria
ureciria ena bata nawe tondu ni atwiciragia meciria mega na meciria mathayo. Oh yes. Ndu cio ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Ati ndungata ya Ngai ona tungiaga gwiciria Ngai no atwiciria no aratwiciria ona tungiaga kumwenda no atwendete ona twakua no ndagatutiga no ri bokiuga kai Jesu ni mwega ati atwendetio ni magutire mundu atendete na ni wendi wake na matanya ma ngoro yake o mundu wothe atauko ati Ngai ni amwendete o uguo kuhana o uguo guikarite o ruo-ini ruo-ri o maithori-ini macio ri nduri wika ithio ni tugutigite ni studio ngutigire hau uri oko we membre ngutigire hau uri na ndagutiga ringi nyumba kana kuria guothe uri no Ngai witu enawe hau uri na makiria ya mothe ona wakua ndagagutiga ona ria me thibitari gitanda-ini Ngai ye hamwe nao ithio tena Karitei tugutigire na tuoka kumemerekia guku na tuoka otungata ona tuma no tuguthime hang'o ingi na tuma tuthime hang'o ingi muno na ona kuhana uguo we Ngai ndangigutiga ona korwo mwihitie ati ona korwo mutigite kilomita cigana ati ni akwiraga mwana wako no ngwendete na ni ngwiciragia meciria mega na meciria mathayo kiu nikio kingenagia na ngono ria rekire kuma Friday ria kinya Friday ati ukihoera andu makiria 800 ma 41 kuhonoka ona ndire ndahunjiria andu crusade kahonoka uguo iyo ni namba nene muno na Biblia yuga mundu umwe ahonoka matu-ini ahonoka uguo iguru gukiraga ithaa igima koguo ihinda riu nigukiritwo mathaa maigana mathaa 800 babote wadu nigetha gukungwirwo andu 800 nigetha kwandikwo -841 from the kingdom of darkness and plus 841 in the kingdom of God. Hallelujah. Undu uyu ni wa gutio undu uyu ni wa gwikirirwo tondu ni Ngai andu athi no magutige na andu athi no makomene na magutire mauthi no Ngai witu ni ariganagirwo kana uri mauthi kana uri wonje wothe wa muturire kana wa meikarire no agakwenda oguo hana na ndatiagira andu mauthi ni agwiciria meciria mega na mathayo nikio Ngai atwete kigongona giki rucini rwa muthi na Ngai agatwika mwihokeku o haria hothe uri Ngai ni agwiciria meciria mega na meciria mathayo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu hamwe na ithui ne hamwe nawe nduri uratigwo ni Ngai na ndari arariki nawe na ndarikiti nawe ona uraigwa ta Ngai ateire fairo ciaku no wi da ucenjia miario yaku utige kuga atiriri ati kaini Ngai arigane kari kindekire Ngai gutiri ndoro wa mwikire angikoni ahotire kuhonokia andu aria na ndoraga ndungata ya Ngai Karitei mchungaji mundu wa mbere kuhonoka crusade ya Jesu athi kwa ngoma ni Judas ona muragite ona mwendetie mbeca tondu gutiri mangiturania na Jesu acoke one Jesu ni oka kuhunjia acoke ugo ndikwenda horo wake ngwiciria munyitaga maguru akamwira Jesu na ke Jesu tondu ni watha nyingi na ndatiagira andu mabuthi akimwira oka mwana wako ni njui ni makinyora tete ona we ratuthikiririo muthi ni kuri Ngai wikaga maundu manene ni kuri Ngai urutanaga weru-ini ni kuri Ngai unyamaruranaga ngoro abotige kurira abotige gutakirigiriro abotige gutamwihoko haria hothe uri thiini wa ritwa ria Jesu. Ndona mheshimiwa aratwira pastor ndiye kare mwe etaho hajohi ararugama ruisabu ati ni kondani kabisa pastor Njohi pastor wa Johi ule wa kanitha uyu wi haha marurui witagwo culture Jesus culture he's my friend Pastor James Njohi. He's with us this morning. A very good morning mchungaji. Ina ni wega muno ndungata cia Ngai ona cio ikarira gitu ari go kai kameme mutungatiri na mheshimiwa no Ngai ketuka ni Ngai mwathani ajate thiko cio roka kameme ni ureruha thengi muno mheshimiwa James wa Joy no tugiatiriri ona kwa no guo Ngai no akwendete ona gika politics Ngai ni we utwendete muno very true na ni atwiciragia meciria mega na mathayo na tutie kutengoro cito hinya kana gutakirigiro ona mwari wa ithe ituretwo Grace wa ithaka kule mwena wa Dallas ndimwire onoko eko Ngai eko ndari guku Kenya Ngai ndari limited God is
omnipresent. Ini. It's not limited. Jiraga ndu witu kanitha atiriri. Ngai uyu ni munene atwaranaga nawe kioro. Aguteithia kuruta thikati kana mubuto. Imagine. Na agaguteithia kuruta kire kiuru kinda yaku. Na niguo itikie ni mari. Gukire mundu wi thibitari na ndangihota gwitwara kioro. Ndangihota guthi kioro. Yes. Ndangihota kwirutira wira uria mundu agirire kwirutira. Very true. No agirire gutia Ngai. Na wone guoko kwa Ngai. Kuona Ngai ti mbeca iria ci muhuko. Ondu no uiye no gie mbia. By the way. No wike corruption no gie mbia. Yes, yes. No uria mbeca cia muingi. Niguo. No okorwo wi mutongo. Yes. No ukurani witu ni Ngai uria tukuite. Ngai uria twaranaga hamwe na ithuĩ. Oh yes. Na gakinyukania na ithuĩ makinya maria turakinya. Kuogoci na gitio kuma kwĩ Ngai. Amen and amen. Amen. Etagwo Reverend Garuya kuma kuria ngwatanĩro-inĩ ya Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela. Na Ngai witũ nĩ mũhokeku nĩ tondũ mũthenya wa Friday Ngai nĩ atũkũhũthĩria na njĩra nene mũno. Na ũngĩkorwo na injiri yakinya handũ rĩu nĩ injiri ya convince mũndũ atigane na mũtũrĩre ũrĩa araikaraga, acenjie ahũgũkire Mwathani. Rĩu ĩyo nĩyo injiri ĩrĩa tũraria igũrũ rĩayo ihinda rĩrĩ. Nĩyo twĩtaga revival. Nĩ tondũ kũgĩa mbia na kũgĩa ũtonga na maya mangĩ ũcio ti ũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa. That's true. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona na nĩkĩo Jesũ eraga Shaitani atĩrĩrĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ mũndũ ndangĩtũũra nĩ tondũ wa irio tu, no nĩ tondũ wa kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna kiugo kĩrauma kanua-inĩ ka Ngai na gĩkũgarũra meciria, mwĩcirĩrie waku ona mũrũgamo waku nĩ ũkũgarũrũka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ciugo nĩ nyingĩ cianario nĩ andũ nĩ maragia ciugo nyingĩ mũno, no nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, kiugo kĩrĩa kĩrehaga impact thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na koguo kĩrogo kĩa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ ngwenda tu ũthiĩ na mbere kũiga roho waku ũnyitanĩte na Mwathani. Nĩ ngwenda tu wĩkĩre switch yaku on thĩinĩ wa kĩroho, nĩ tondũ njĩraga mũthikĩrĩria hĩndĩ ciothe atĩ nyũmba ĩno nĩwona ũguo yakanĩte thitima nĩ tondũ tũingĩrire twakia switch, na tũngĩingĩrire twage gwakia switch tũngĩrĩ ũnduma-inĩ, na ti kuga nyũmba ĩno ndĩrĩ na thitima, no nĩ tondũ tũtirĩ tũrakia switch. Na koguo kĩrogo kĩa ũmũthĩ tũrenda gwĩ-connect na power, tũrenda gwĩ-connect na hinya wa roho mũtheru, nĩgetha onokorwo twĩna hinya thĩinĩ witũ rĩ, hinya ũcio wonekane, hinya ũcio cangarare, hinya ũcio tuĩke wa kuonekana kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Kwĩna andũ aingĩ mũno maracerana, they are walking with powerhouse. Thĩinĩ wa kwĩna hinya mũingĩ mũno, but they are not just connected to the Holy Spirit. Na koguo kĩrogo kĩa ũmũthĩ ihoya ritũ nĩ atĩ we are going to get connected to the Holy Spirit, tondũ roho mũtheru nĩwe ũmenyaga meciria ma Ngai. Amaururia menya wendi wa Ngai agoka kũrĩ ithuĩ, agatũguũrĩria tũkaga gwĩka maũndũ ta mũtugo, na tũkaga gwĩkaga maũndũ o ũrĩa mekagwo, tũgeka maũndũ kũringana na wendi wa Ngai. Na koguo kĩrogo kĩa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, no wega gũthiĩ na mbere kwĩra Mwathani njarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ mĩhaka atĩ tondũ twĩ redio-inĩ atĩ rĩu hinya wa Ngai ndũgũkinya. Hinya wa Ngai wĩkuo mũnene mũno. Ũranjĩra ũrahoeragĩra andũ nginya me Rũraya. Na tũgatiga Ngai nĩ arĩa marahonokire nginya my brother aretwo Kim kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Scotland nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria Friday akĩamũkĩra Jesũ na Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Na andũ angĩ tũkahoera nginya arwaru cancer. He ndandoroka gũkũ Kenya next week, na brother ũgũka rũciũ kuma America tũgathoma nake gwitũ kanitha-inĩ rũciũ, etagwo Wĩhoke Mwathani. Ũcio nĩ ngakũnyitithania nake akũrutĩre testimony what God ekire through kũhoya mĩtambo-inĩ, na mĩrĩ tũkũhoera haha mĩtambo-inĩ na thimũ-inĩ, na Ngai agĩka ũndũ mũnene mũno mũno mũno. Na ũndũ ũcio tũgatiga Ngai ndũkareke ũndũ ona ũmwe ũgirĩrĩrie roho mũtheru wa Ngai. Roho mũtheru wa Ngai nĩwe twatigĩirwo. Jesũ agĩtwĩra nĩ ndathiĩ no nĩ ngũmũtigĩra ũngĩ ũhana tani. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ ũndũ ũyũ ũmwe atĩ Ngai the okaga mũgũnda-inĩ wa Edeni, okaga icera, Ngai the okaga gũcera, no okaga mahinda ma thaa mũgwanja. Na nĩkĩerire Adam where are you, na nĩ omnipresent, tondũ he harĩa Ngai arĩkanagĩra matũngane na mũndũ, akĩona nĩ mamenyerana na mũndũ mũno, akĩona reke njoke njikaranie na andũ hana Emmanuel, Ngai mũriũ, na twaikarania na mũriũ tũkĩmũmenyera mũno, na tũkĩona nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ nĩ ta tũrathiĩ tũkaga gũteithĩka. Akiuga reke nduĩke spirit rĩu, kwe nduĩke spirit nĩgetha ngorwo ndĩ Ngai
Ngai uri ikaraga thiini wanyu Oh, yes. na riu ni Ngai we thiini witu Thiini witu ugithike oro wi barabara Yes. wi ngari-ini wi haria taru Chege wa Trinity ndonena hamwe na ithe wa Satima Yes. wa ngari cietagwo Satima Sacco etagwo Chege wa Trinity Yes. oria hau na andu acio the akuite uguo mekereire kameme-ini mamenye Roho Mutheru thiini wao Yes. ona magicungaga ngari-ini na ngikohe kiheo kinene Ngai atuheire ni kiheo kia Roho Mutheru Yes. ti tondu wa kugia ngari nyingi Aca. ti tondu wa kugia migunda minene ti tondu wa kugia igweta inene no Roho Mutheru aingira thiini witu niwe mediator Yes. na nikio tuga thiini wa ibuku ria Thessalonica tukauga atiri naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru kuguo Roho Mutheru ni arehaga ngwataniro korwo tari ngwataniro niwe mediator itu na Ngai witu ona riria tumite njira ya Ngai ona riria tumite wega-ini wa Ngai ona riria Ngai araigua tanogetio ni ithuĩ Roho Mutheru ni amwiraga eterero hanini na muini wa rwimbo akiuga njuthiririe kabiru gagithimo rungaru wa ngoro iria njehokeku Roho akirie kwambata no uyu niwe twaheirwo ariwe Yes. best man ndionire handu huritwo kabica gathaka muno unyitite mundu itakugweta na kirathimo ki na kwa Ibrahimu ni guciarwo mwana kwa Ibrahimu ni guciarwo na ndera Ngai amukire ugoci amen na ndauga Ngai aratuma undu ucio kinyanire mbica yaku ndarora ndarorire undu ucio turario muthi wa Roho Mutheru wa Ngai ati Roho Mutheru wa Ngai ni athia mbere ya Ngai akauga toro ndungata yakwa Karitei utugi uria akuite kirathimo kiria akuite otani uria akuite no Biblia ikauga atiri twakinya matu-ini Roho Mutheru rwimbo rũinũrĩre Conjeri akiuga atĩ go akĩhana atĩa kũu igũrũ atĩ twakinya kũu rĩ Roho Mutheru niwe mũrũgamĩrĩri best man na ndahana Karitei kana Ngaruia no ũnjethe best man ngũtungatĩra mũndũ ũtarĩ ũratungata no Roho Mutheru amĩkaga gũtirĩ kameni kana kaũgũ na twakinya mbere ya Ngai nĩario nĩ Ngai akauga ndĩ haha arĩ niĩ best man wa ndungata ya Ngai Karitei na Ngaruia atĩ aya nĩ mahotana na kio kihiko ki haha gĩa gaturume undu ucio tugatia Ngai na tukagoca Ngai reke ngwira andu no makwendera maundu moru no Roho Mutheru metagirira uthire Roho Mutheru agacenjania ndama Roho Mutheru acenjanagia kiundu utaramenya uria kihana onawe utigire uri wakomoga ukira ukauga wi ithanduku onawe ni uria andu maritie ni uria andu magucirĩire ni hari ororagirwo wetagwo Ngaruia wahota ti Ngaruia mũhĩia wa mbembe no koreko ndikũrĩa irauga tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha Ngai thĩinĩ wa Isaia 62 atĩ nĩ ngamũhe rĩĩtwa rĩerũ rĩrĩa riumĩte kanua-inĩ ka Jehova ti mamu wanyu mamu wanyu nĩwe wagũtuire Karitei kana agĩgwĩta wa njohi kana agĩgwĩta wa njohi kana agĩgwĩta ũrĩa agwĩtire na ithuĩ tũgwĩta mwecimiwa rora maũndũ macio mothe twagwĩta mũtangathi no kũrĩa matu-inĩ he rĩtwa rĩrĩa wĩkaire rĩtwa rĩerũ ũkagweta rĩtwa tũkamaka tũkauga gũtirĩ mũndũ ona nĩ ũkamba gũtukanĩrwo kana nĩwe ũretwo rĩtwa rĩu rĩu kĩrĩa Biblia ĩngenagia yugaga atĩrĩrĩ atĩ nakuo kũu nĩ tũkaheo rĩtwa rĩerũ kwanja beti kuga ati ni tondu wa Jerusalemu na ni tondu wa Sayuni ndigukoma na ndigũcũnga agacoka kauga from there ni njui kwina ritwa rieru tiga riri rifuatagwo ni ngoma tiga riri rifuatagwo ni mithingi tiga riri rifuatagwo ni maroho Biblia yuga I'll give you a new name from the God's mouth hallelujah na umuthi ni njui kuri andu magucenjerio ritwa ni Roho Mutheru ta Jakubu ona Jakubu acenjerio tondu ona uria matindikana nake ndamumenyaga wega na ni gutumwa miro etondu muraikari onake is a spirit na hane Jacob erigwo wetagwo atia na ndigagwo atiriri na niho ndakwira ndungata ya Ngai twagiririe kumenya maundu mamwe Ngai akindiru na Ibrahimu ri etagwo Abraham akimenya ũrimũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩa mamu wanyu na baba wanyu rĩrĩ gũtirĩ andũ rĩa gũtwara magũtuire kĩrĩtwo ũguo kĩhana ihiga magũtuire kĩrĩtwo ũguo na gĩkwĩra akĩamba gũcenjia Abraham akĩmwĩta Ibrahimu agĩcenjia Sarai akĩmwĩta Sara andũ agĩcenjia Keva akĩmwĩta Petro arorire Keva rĩtingĩrekwa igũrũ rĩa kanitha rorire kiuga pastor Keva nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩrona agĩthikĩrĩria ndĩamenya twĩna tũratũngana nake mũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩ Ngai Jesũ akĩrora rĩtwa Keva akĩona rĩtingĩigĩrĩrĩka kanitha akiuga kuma mũthĩ Keva ndũgũcoka gwĩkwo ũrĩa ũgwĩtwo Petro na juu yako nitajenga kanisa na marango ya kuzimu haitaiweza haleluya ũmũthĩ Ngai arotũcenjeria marĩtwa maitũ kũhetũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai na twaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa tũkaheo matu-inĩ
niguo. Hallelujah. Ucio niwe Ngai uria turari iguru riake. Amen. A faithful God. Baba mwihokeku muno na ndari hindi atutiganagiria. Aturaga na ithui hindi ciothe. Na ngetikia ati ona rucini rwa umuthi ni kuri na maundu Ngai areka na ni kuri maundu Ngai araria. Wega no guthie na mbere gugitegera matu maku. Thank you so very much na tondu wa guthura ceceni ya Kameme kau ka muingi. Na ndarora wega thaa ni cia kinya thaa 10 na ndagika 41. nä kå rä app cia nyĩmbo, nä kå rĩ app cia movies, nä kå rĩ app cia mohoro na nä kå rĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mũrathikĩrĩria Kameme, Kameme nĩ kayo kamũingĩ, Kameme nĩ mwakaigua, nĩ twakaigua, Kameme nĩ mwakaigua, nĩ twakaigua, mwakaigua mwatwĩra atĩa, twaigua tũreroka mũna tũigua tũiganĩire, Sodo Kameme. Muturire-ini wakwa ndagutwire nawe mwe ndugigayana ugosi na mudo nayo ngoro yakwa igitwika gituro gyaku ugutura uri Ngai munene. Wathani wothe nĩ waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkararia. Mĩrimũ na gĩkuũ yothe ĩ rungu rwaku, ũgũtũũra ũrĩ Ngai mũnene. More
ndũngĩigananio na ndũkahananio na Ngai ũngĩ, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Gũtirĩ ũndũ mwega no ũndũ ũngĩ Ngai arabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga ngoro ya kũmũthathaiya, ngoro ya kũmwambararia na ngoro ya kũmũtĩĩa. Ũguo noguo Ngai arabatara kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũmwĩra Ngai wĩ mũnene na kũmũhe ngatho na kũmũcokeria ngatho. Na ngwĩraga hĩndĩ ciothe o kĩroko gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ũragerera, just worship the Lord. Na gũtira makania maũndũ macio mahana atĩa, tondũ wona wariganĩrwo nĩ maũndũ macio wambararie Ngai, wanenehia Ngai, maũndũ macio ũragerera nĩ marĩnyiha. Kĩrĩa gĩtũmaga wone maũndũ macio me manene mũno na me maritũ nĩ tondũ wa hihi kwaga kũnenehia Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio na ũkanenehia maũndũ mau. Na kĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ Ngai acukaga thĩinĩ wa kĩgoco kĩa andũ ake. Very true. Rĩrĩa wamũtĩa na wamũgoca, ta Shadraka na Meshaki na Abednego, ndonekire hĩndĩ ĩyo mwaki wakagio. Aca. Tondũ hĩndĩ ĩyo matiagocete Ngai. Matiagocete Ngai. Ona hĩndĩ ĩyo Paulo na Sila mahũragwo iboko, matiagocete Ngai. Very true. No maikio korokoro-inĩ na magĩikio mwaki-inĩ, makĩambararia Ngai. Nake Jesu agĩcuka thĩinĩ wao. Nginya mũthamaki akiuga tũikirie andũ atatũ, no rĩu ndĩrona andũ ana. No ũrĩa wĩ gatagatĩ kao nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa mũnene. Tondũ hĩndĩ ĩyo wagoca Ngai thĩinĩ wa ũritũ-inĩ ũcio, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, thĩinĩ wa ndwari-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa maithori-inĩ macio, Roho wa Ngai nake nĩ gũcuka acukaga, agoka the fourth man. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ no magũtete tondũ ndũrĩ kĩene, no magĩcoka gũkorora makarora, no gũtherema ũratherema, because you have the fourth man ũrĩa ũkaga hĩndĩ wa mũtĩa wĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Kũrĩ andũ magũthinĩkanagio thire, kũrĩ andũ magũtigire tondũ ũrĩa makuonete, maigua nĩ watiga wĩra, no wabutwo wĩra, maigua nĩ warwara, maigua ndũrĩ rũciũ rwaku, ona makĩaria ũhoro waku makiuga Karitei. Matingĩgwĩta ndungata ya Ngai. Karitei ndangiumĩra rĩngĩ, na magathiĩ harĩa igũrũ makerorera ũrĩa ũkũharagana, na mathiaga magetia sausage na mũtura wa 10 meterere mũbacano makauga ĩno tũtingĩrĩkia atathirĩte. Mũbacanĩre ũrĩa gũbacana mũndũ nĩ karũgano mũkũigua. Mũndũ ũmwe wa Ngai rĩ, nĩ twarĩtire nawe ũhoro wake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, harĩa andũ makirie makiuga ndakwĩra ũguo atĩ nĩ mathiko-inĩ make ngĩũka, kwanja maugaga mathiko ma ndungata ĩyo, mathiko-inĩ make, na mũndũ ũmwe akiuga atĩ ona ndakanoke mathiko-inĩ makwa ingĩgakua mbere yake. No matioi nĩ kũrĩ Ngai ũthuthuragia ngoro, nĩ kũrĩ roho ũyũ tũraria ũhoro wake aruragia tuco twa ngoro. Andũ no maikare thĩ makwĩrorere ũgĩthira, andũ no magũbangĩre gĩtama mone ũkĩhuka, no mũcenjania wa ndama, mũgarũri wa maũndũ, acio magwetereire ũthire na ũriganĩre, na mageterera ũrĩa ũkũbacana na mũrurumo ũkũruta, makaigua mũrurumo wa ngari cia mbarathi, makaigua mohoro ma hinahi, mohoro ma ebo ujora jeto etagwo rĩrĩ wa kũrĩa Kingdom Seekers na Ikuru ndakinyira njĩra mohoro ma hinahi, ndabura nĩ atĩa gwathiĩ anja panda ndori kaka bebe mohoro ma hinahi, mohoro ma hinahi nĩmo marũgamagia mohoro marĩa mangĩ mothe, marũgamagia mohoro na njĩra nguhĩ, makarũgamia tabarĩra yothe. Yaria mũthuri ũngĩ kĩrĩa mũtangathi wanyu etagwo Jimmy, nĩ mũĩ Jimmy wa Mũthoni, ndamũrie Ngai nĩ aroka Nyandarũa, mũtige gũtũthekerera Nyandarũa, Ngai nĩ agũka na ũhoro wa hinahi, na ndiũ nĩkĩ mũrorĩra Nyandarũa, no nĩ mũroka Nyandarũa tũrekora mũno kũrĩa Karaũ na kũrĩa ũguo Kaimbaga, mũragũragũra tũmĩgũnda mũno, ndameria hĩndĩ gũkinya andũ makorotaga Nyandarũa na Karaũ manĩguo. Ndera Jimmy wa Mũthoni ndamwĩra thikĩrĩria ngwĩre ũmũthĩ ũraruta mohoro na njĩra nguhĩ, no mohoro ma hinahi no megũka, na maroka na tũmatangathe kameme-inĩ, tuge Ngai nĩ acerete Nyandarũa. Noguo nĩguo tũrũga kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ekũhe mũndũ nake mohoro ma hinahi, mohoro ma hinahi. No mĩandũ matigaga breaking news, Ngai okaga na kĩndũ gĩtagwo breaking news. Ndĩrakorirwo ndera andũ atĩrĩrĩ tũhoere Ukraine, o hĩndĩ maranjia pastor mũndũ ũngĩ arahũrĩra thimũ, mohoro ma hinahi marĩa watũĩria kameme maya breaking news, breaking news. Kwĩ Ngai ũrehaga kĩũndũ ũgatiga ũgĩthekerera andũ, no ũgetĩĩa wĩ mbere ya andũ, nĩgetha ũconorithi Karitei, nĩgetha ũconorithie kehũthĩre pastor Ben ũcio ndangĩhũra ngundi cia matũ ũmũconorithie ndagĩkio wetereire athire rĩ gũkaumĩra mohoro ma hinahi, Ngai agacenjania
ndama yaku Very true. ugacurio muti-ini ucio urenda gucuria Mordecai Ĩ, ma nĩguo. although yo yuma tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ Yuma mũhiano. Ngai agoka na mohoro ma Ma hina nĩguo. ucio mucenjia wa rĩtwa ndĩrona andũ angĩ gũkũ makiuga nginya mekũrĩa icioro me mũkawa-inĩ wĩ icioro Yes. ũretwo Radmark marakwĩra eke tũthiĩ kinyĩra hau Ĩ. hakuga he Ngai ũcenjagia marĩtwa Kwĩ Ngai ũyũ ũcenjagia nĩ ũrenda marĩtwa. acenjie kamũkawa ge kũrĩa icioro Ĩ. gatige gwĩtwo Radmark Ĩ. wĩtwo hinya wa Ngai Kabisa. tondũ Ngai nĩ mũcenjania wa maũndũ Nĩguo, wĩ nĩguo. ũrarĩra wĩ ũraigua ũkinyĩte mũico Yes. wĩ wĩ hau ũrĩ na mathirĩ ũrarigwo ũrĩa ũgwĩka Yes. ũrakarĩire mũtumia waku ta ũrĩa wakombire menyaga arũme athuri twĩkaga atĩa Ĩ. tũkombaga twoka gwĩtio rĩ tũkona ta ũyũ tarĩwe warehire thĩna rĩu tũrakaragĩra mũtumia tarĩwe wũragĩte nginya ikombe nyũmba Na rĩo watũmire reke ũkombe. ngwĩre mũtumia mũthuri ũcio ũkũrakarĩire hau ũrĩrĩ-inĩ aragũkũma ndarenda gũkuona nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa marũngĩcĩirie na nĩ wamwĩrire ndagakombe Nĩ no wamwĩrĩte. nĩ wamwĩrĩte nayo mũtumia onaga rũciũ Ĩ. tũkĩona hwainĩ Na no tũtiendaga kũmonia. tũtiendaga kũmonia augire ke atumia gĩtegagio kĩarara Okay, makorwo no makĩaria ũngĩkĩigua ma. mũtumia akwĩra atĩrĩ na haha ndureka Ĩ. tigana nao One. mũthuri wa kũrĩa gwitũ mĩharatĩ ndikũmũgweta rĩtwa Ĩ. eragwo nĩ mũtumia wake atĩrĩ na haha rĩ rĩgũthiĩ ithe wa Kamau erwo ithe wa Kamau akauga ndikwenda Ndukandare. ndukandare yaita na ndumo Gĩita na ndumo. oreraga agathiĩ kuhambũria mikabu arakarĩte no nĩ tũkĩmwendete no ndĩuga atĩrĩ Yes. ona koguo ikarĩte Ĩ, atĩ nĩguo. ona maũndũ situation ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ Ngai ũyũ tũratungatĩra ũyũ roho wa mũtheru wa Ngai Ĩ, ma nĩguo. ũrĩa wũingĩraga mahĩndĩ makagĩa muoyo Very true. ũrĩa wũingĩraga tombo-inĩ akaũcenjania ũkagĩrĩra Ĩ, nĩguo. ũcio nĩwe ũgũcenjania rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Amen. neke maũndũ manene na rwĩmbo rwaku no mĩa roho mũtheru wa kĩrĩa angenagia Ĩ. ona akĩingĩra thĩinĩ waku gũtirĩ ũngĩmenya Aca. andũ nĩ maiguaga mohoro ma hinahi Ĩ. igua Karitei aracokire kameme ai hapana Ũ. ndũiguire nĩ abutirwo Wendo. ndũnamuona ũrĩa akinya aratuĩkagia magũrũ agetha kĩrĩa Akĩendia melon. ona ndagĩthamire kũrĩa aikaraga indo amũtigire agĩikara na kĩrĩa Ĩ, Rĩu na- araikaraga kĩrĩa ngomongo makaheana riboti ciaku Ĩ. ona ndĩratũngania nao harĩa stage Ĩ. nĩwona harĩa stage harĩa ũkĩkinya stage ya 44 One. ndĩramuona akĩambata na ngomongo Ĩ. na arakuĩtwo nĩ kibikibi ndĩramuona biũ Ĩ, na no- hĩndĩ ĩyo wĩrĩrĩ nĩ gũkũ Nairobi Ndagũthaitha. wĩkaname thĩinĩ Ah. ũyũ Ngai tondũ roho waingĩra thĩinĩ waku Very rĩ true. gũtirĩ mũndũ ũmenyaga Ĩ, nĩguo. atĩ roho wa Ngai nĩ aingĩra thĩinĩ waku andũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ Yes. ngoma nĩoĩ Musa akĩhia no ndoĩ akĩrira Ndamenyire Musa akĩrira. ndamenyire rĩu ona akĩrehe mathitango Yes. na nĩo andũ matũraga harĩa Karitei agwĩrĩire Ĩ. matũraga harĩa Besoari Na nguo cia harĩa gĩko. moĩ Karitei ekĩra nguo cia iraka nyingĩ One. harĩa moĩ Karitei ndarĩ rũciũ rwake harĩa moĩ Karitei ndakarũgama Ĩ, ma nĩguo. no matiũĩ Ngai nĩ atũmanire Besoari Ĩ, nĩ ma. no ũkĩrutwo Besoari karia-inĩ ga kũmĩra tha Ĩ, nĩ ma. ũgĩcererwo matimenyaga Matimenyaga. Ĩ. No kuona monaga. monaga mohoro ma hinahi Ma hinahi. Breaking news. breaking news Shika makinya. and we thank God Yes. Kamau harvest we kũrĩa Kingdom Seekers na Ikuru Kamau ro twarithagia harvest one. harvest no ranjĩtire mohoro ndaigire mũndũ anjĩra mohoro ma hinahi ndarigwo atĩrĩrĩ Yeah. gũkũ ndetwo mohoro ma hinahi ndagĩcihe ũndũ umĩrire Nama, nama. anjĩra I remember this Yes. and we thank God because of this Very true. nĩ ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai atĩ ngoma oĩ Musa akĩhia nĩ tũĩ Karitei akĩhia nĩ ũĩ Pastor Ngaruia Ĩ. no ndũĩ agĩcokera roho mũtheru wa Ĩ, Ngai nĩguo. nayo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ roho wa Ngai ũgĩcoka gwĩ Samsoni ũkĩmwĩkĩra hinya onokorwo nĩ akũrĩtwo maitho Ĩ, ma nĩ nĩguo. mũĩ gũkũrwo maitho gwakwa Ĩ. nĩ mũĩ gũkinya mũico gwakwa Ma nĩguo. nĩ mũĩ ũrĩa mwerirwo ona kĩndũ kĩũruta mũtiganĩte na mũndũ Ĩ. agũcambagia agacambia nginya ndwara ciaku Ĩ, ndagũthaitha ona ndwara icio nĩ muonaga ona matũ. Ĩ. nona ona mbutu icio iria koragwo Ti ona cia- ũguo ahanaga ti cia ona mbia. ndamũtigire nĩ thĩna ona kĩrĩa kĩna no wetereire ũguo maya Ĩ, maya mohoro ma mohoro hinahi. ma hinahi Matigire magũthika atĩ nĩgetha ũthire. Aha. No matiũmenyaga warĩ mbeũ. matiũĩ wĩ mbeũ ya Ngai Tĩri wa Nĩ- kũnungĩrĩra rĩ. Ah. No kũrirũka. akĩrũgwo mũndũ ũgwĩtwo Jobu araugire Yes. araugire ona mũtĩ ũrĩkĩtie kũrengwo na mĩri yayo ĩkahoma Ma nĩguo. na gũkoneka gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro waigua mĩhũmũ ya maĩ Oh yes. ũkarirũka Na gĩthukĩ. na gĩthukĩ Gĩgathundũka. gĩgathundũka Oh, o gĩkĩ yes. mwarengire Mandagũthaitha. o gĩkĩ mwathikire o gĩkĩ roho wa Ngai nĩguo maĩ Ĩ, nĩ maĩ. ũkaga
wega gukagĩa na muoyo na gukagĩa na kĩrĩgĩrĩro rũcinĩ ruo mothi yocio roho mutheru o gwaku mũciĩ oke arehe mĩhũmũ na arehe muoyo wa gũthiĩ na mbere. Wow, gũkũ nĩguo Kameme kau kamũingĩ tigarĩtie ndagĩka ithano cihande thaa 11 na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa we ũratwandĩkĩra na gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. John Waweru akoragwo kũrĩa mwena wa USA arauga let us remember Ukraine this morning. Wow. Na tũrahoya thayũ tũrahoya thayũ Ukraine. Ndĩandĩkĩire andũ Facebook yakwa ndĩamera atĩrĩrĩ, yes, yani ithuĩ tũrarumana gũkũ nĩ ũndũ wa politics. Imagine nĩ ũndũ wa honorable John mũndũ rungu rwa kamũtĩ urumage mheshimiwa hakiri no reke ngwĩre yes na andũ matikague ũũ mũndũ ikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki tuagĩra kanua gaku ithegi na reke ngwĩre tondũ bũrũri witũ no tondũ nĩ tũingĩrĩte social media tũkaingĩrwo nĩ rũhonge mũru. This is an advice na no wega kwarĩria mũndũ tondũ tũhũthagĩra social media ici. Mũndũ gwĩtwo mũthamaki na ndungata cia Ngai biũ we ũrathikĩrĩria tondũ nĩ ũranjigua tiga don't aria marĩa mothe gwĩka aria wothe ũkwenda no mũthamaki ũcio Ngai aigĩte gĩtĩ-inĩ kana nĩ ũmwendete kana ndũmwendete. Menye mũthamaki angĩũraga mũndũ ndoragio nĩ Ngai ndangĩũrio. Biblia andũ matirĩ meyũria mũthamaki angĩnengerwo ũthamaki rĩ anengeragwo rũhiũ nĩkĩ? Na no nyende wĩke ũndũ ũcio kuma Bible-inĩ mũthamaki wothe na mũthamaki wothe ndoragio thakame ĩrĩa aitaga nĩ mũhe rũtha ũcio nĩ mũhe rũtha. In fact hetwo Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverb ũkĩrĩanĩra na mũthamaki hinga kanua gaku tondũ igĩrĩire kahiũ mũmero-inĩ ũgũthiĩ ndagĩka ĩyo anytime any second. No wĩigue mwĩna Nebuchadnezzar no igua kĩra Nebuchadnezzar gũkũ hokire atĩa ũgĩthia na nginya tũre Ngai manĩguo na nĩho ndĩakwĩraga ndungata ya Ngai Karitei nĩho ndĩarire Honorable James wa Njohi wĩ kũrĩa Roysambu ndamwĩria we Ngai agũteithie gũkinyũkia makinya marĩa maringaine na Ngai nĩgetha ũrehe muoyo thĩinĩ wa matũra marĩa tũrĩ nĩgetha mũbundithie andũ njĩra cia Ngai na njĩra cia gũtungata mũingĩ na ũthingu na ũtheru wa Ngai. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩrendekana kĩndũ kĩa bata ũtongoria na andũ metigĩrĩte Ngai ti kũhonoka andũ othe akĩrĩ ahonoku ona mũrogi ona guka wa rũri ũndũ akĩrĩ mũhonoku nĩ ũramenya nginya mũici akĩrĩ mũhonoku no kũihũrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Roho mũtheru abundithagia mũndũ handũ karumane handũ gekĩo handũ gekĩo nĩ roho wa Ngai ũcenjagia mũndũ. Wow, ngacokia ngatho mũno ndĩrona tigarĩtie ndagĩka igĩrĩ cihande thaa 11 nyambe ngũmenyithie maũndũ merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Yes, ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara o app ĩmwe tu, K24 Plus app. Na nĩyo tũrauga app ici ingĩ ciothe tharia. Ũtigĩrĩra na app ĩmwe tu ya K24 Plus app, teng'era kũrĩa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku. Tũthiĩ na mbere gũgĩkenerera mwago ũyũ wa K24 app. Kabisa, jetako PK kama wa Karitei tigarĩtie ndagĩka ĩmwe cihande thaa 11. Mũndũ gwĩtwo John Waweru, thank you so very much. Na ndĩna my sister wĩtagwo Mary Dan akoragwo kũrĩa mwena wa United States of America. Faith wa Ngarĩ naguo. Dedan Mukungi. Ndĩna mũirĩtu my sister ũrarũgama kũrĩa Roysambu. Kũrĩa Marũrũi. Wow. Etagwo Gaceri. Gaceri gaitũ. Nĩ
iguru wa mothe Shugo shakanwa kwa itigeigana Wonene na shama wewe kara We mothe iguru wa mothe We motana hawe koine maku Medugunda maku Matora me maromu Matana wakuo Kinyageri njaro Ashiode Dingetareria Moigana waku Ngai Ewa motana Hawe koine maku Medugunda maku Matora me maromu Kinyageri njiarwa shiode Igetareria Moigana wakungai Etoiga Mothe Igoro wa mothe Shuo shakanwaga kwa itigeigana Wonene na shama wewe kara We mothe We mothe iguru wa mothe Kameme kayo kamuigi ya Rabbi Salama. Shuo shana hueto Igoro ria kwane rumini dana rumo Wamohi mohonia wagura roshia kwa Moriri wa moyo yofafa Mogidia hinya Shugo shana hueto Igoro ria kwane Mohonia wangu raroshia kwa Moriri wa moyo yo wakwa Yenewe kai Mothe iguru wa mothe Shugo shakanwaga kwa itigeigana Wonene na shama wewe kaga We mothe iguru wa mothe Igoro wa mothe Shuo shakanwaga kwa itigeigana Wonene mawewe kaga We mothe iguru wa mothe Gwa kameme kau ka muigi ni cihando wega thaa 11 na ndagika 4 kabisa kore guthura thikiriria kameme kau ka muingi kakugithia o ringi angikorwo ni hindi urahingurira kameme gaku ino ni tabarira ya Kwigagura Kiroho akiri muthenya wa Friday ni muthenya wa kurikiriria kiumia tukoretwo nawe kwambiriria muthenya wa Monday na riu tuoka kurikiriria Friday na turarikiriria na turi ahotani tukiumburaga ati Jesu ni mwathani na tukiugaga ati kwina maundu manene megwikika kwina andu megucenjerio nginya ritwa muthenya wa umuthi kwina andu megucenjerio nginya kuria maikaraga actually ini kwina andu Ngai arathamia na nditukugia na rwimbo rweru muthenya wa umuthi ukoretwo kiine rwimbo rwa macaka ya rwimbo rwa gutorio no muthenya wa umuthi tukuina rwimbo rwa gutoria muthenya wa umuthi ni tondu wohotani uria Ngai atuhete no hotani uria Ngai agutuhe muthenya wa umuthi na gutira makania haria wikitio gutira makania haria uhinyiriirio gutira makania haria umendereirio no ni kuri Ngai urutaga mundu nginya mbirira-ini andu maguthikite mageciria ni wathira makahabda nginya mahua na magekira mutharaba bon
nakwanya makandĩkarĩtwo makaũiga upside ũgonyokanĩte nĩ kũrĩkia nawe Ere ndagucagia bangi mũno kũrĩa Naikuru twagucagĩria kũndũ gwĩtagwo North Cemetery. Arĩa moĩ Naikuru nĩ moĩ kwa Jaki harĩa rũgongo tũburi tũrĩa twetagwo twa North nĩ tũburi twa itonga. Ngĩigua mũndũ nĩ atwarwo North rĩ nĩ mwamenyaga kũu na kwĩna andũ arĩa makĩrĩ na tũbia ona kĩrĩa twekaga tũrĩ o kũu rĩ nĩ twamenyaga mathiko maya mũtingĩaga gĩa kũiya. Nĩko mateithia gũikia tĩri no rĩu ũkĩmateithagia gũikia tĩri na tondũ nĩ mararĩra rĩ na ndaramenya kana wĩ kazini yao ogo akĩmwĩra pole harĩa rĩrĩkĩria kũrĩra rĩ twakĩgucagia mũno kũu hangi harĩa North mũndũ etiranĩtie na mũtharaba na caitani ndarĩ itherũ ũgetirania na mũtharaba ũgucie bangi. Rĩu ndirikanaga mũthenya ũmwe kĩhũa-inĩ kĩndũ thinacara rĩu ngĩgĩtuĩkania nĩgetha nyumĩre bara harĩa hetagwo medical nĩgetha njoe ngari cia free area. Rĩu ngĩikũrũka kuu ũguo ngĩgĩthiĩ tondũ kwĩna gĩtuma ndimenya kana nĩ ngui kana nĩ nyau yacomokire na kũu ũguo. Rĩu niĩ ndagĩcomokire ihenya no nĩ tondũ ndakĩrĩ mũtukanĩre ngĩgwa harĩa ndaumĩrĩire kũcũthĩrĩria ũguo ngĩona mũtharaba wandĩkĩtwo Paul Kamau. Hau nĩho yathirĩire mwĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire nyone tini ndone yandĩkĩtwo born 1924. Andau mau ndathire magũrũ nginya pipeline rĩa moĩ pipeline. Nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga andũ kũraihu na akamagarũra. Nyoni ciagambire agĩtwara borithi kĩgĩra borithi ndaigua ta mũranjĩta borithi nginya ikĩmwĩra nyamũ ĩno ũragucia ndĩragũtwara wega ndamũtwara wega ona nini rĩu ũragucia ũkagwa mbere ya mũtharaba ndĩkĩtwo Paul Kamau ndagũthaitha ũkona ta ũkinyire heaven. Na rĩu rĩ rĩguo tũrauga atĩrĩ Ngai nĩarutaga mũrũrũ nginya mbĩrĩra-inĩ tĩyo agakũruta andũ magũtigĩte na makahanda mahũa na makauga nĩ ariganĩra. Ona kĩrĩa kĩngenagia nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 37 kũrutia mweri wa 12 Ezekiel 37 kũrutia mweri wa 12 yuga I the Lord niĩ hana ta Ngai nĩ ngũka gũkũruta kabũri kau magwĩkĩrire magĩgũthika na makĩriganĩrwo nĩwe niĩ hana Ngai nĩ ngoka gũkũruta kabũri-inĩ kau na ngũrũgamia. Koguo gũtiramakania no wagwĩkĩrire kabũri gũtiramakania nĩ pastor wanyu gũtiramakania nĩ mũtumia waku gũtiramakania nĩ mũthuri waku gũtiramakania nĩ ciana cianyu no matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutanaga kabũri-inĩ thĩinĩ wa Ezekiel 37:12. Ũguo nĩguo Biblia yugaga atĩ niĩ hana ta Ngai nĩ ndĩoka gũgũcenjeria rĩtwa hau magwĩkĩria kabũri nĩ wariganĩra hau marĩkanĩri nawe. Na mĩona arĩa maikiri Shadraka Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ mathire makiuga nĩ mathira na makiuga nĩ muona ũrĩa mwaki ũcio wacina andũ acio na magĩcokia riboti matirĩ ho ũkũringana ũrĩa ma-exaggerate rũrĩrĩ rwa mwaki ũrĩa mwaki ũcio maikia mambire gũkua thigari cigana ona hau ona tũtingĩona nginya mũhu maugire ona mũhu wao tũtingĩũtofautisha na ngũ tondũ mũthamaki nĩaugĩte mwaki wongerwo maita mũgwanja. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona nĩ ngũgoca Ngai ũyũ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũndũ arĩkia gũkinya gwaku na roho wa Ngai wacuka mũcenjia wa rĩtwa agoka akauga from today ndũgwĩtwo mũkui rĩngĩ ũgwĩtwo wĩ muoyo ndũgwĩtwo mũkombanĩri mũkombi ũgwĩtwo mũkombanĩri. Amen. Aigua Biblia yugĩte I'll make you to be a reader not a borrower.
kuma muthi kuri andu magucenjeria mwana wa ithe witũ atwandĩkĩra atwĩre Kenyatta thibitarĩ kanona auga ndi gũkũ Kenyatta ira Ngai anjenjerie rĩtwa rĩrĩ nĩ njĩtĩtwo nĩ andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ arathi kũmuona thibitarĩ ana wish no ũndũmĩre namba yaku nĩ thiaga kũmona nginya Kenyatta tũkahoya nao tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ watha nyingĩ ũyũ nĩ Ngai ũcenjagia rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa andũ magwĩka na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũthika reke ngwĩre ndungata ya Ngai ona pasakaru ya gũthika no kariganĩra na kaũra ndarama na agatarũra ici ithatũ na akauga igũrũ rĩa mothe na nĩ ũndũ augire ũkĩrwo nĩ mũndũ all things work together for good wĩcirie kerĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio gwĩtĩkĩra gwĩkwĩrwo atĩ all things work together for good ti mothe ũnjũrage njuge all things work together for good ũthike ũnjĩre no ti mothe Biblia yauga ĩrarĩ athingu maũndũ mao mothe ti ũmwe maũndũ mao mothe no marĩagĩrĩra thutha ona ko gwatumana atĩ ona ko wĩ kaburi-inĩ karĩkũ ndigĩthukarĩ mũini-rĩ twathika Anastasia Karanjarĩ augire atĩrĩrĩ nĩ mũrata wakwa mũno anjũririe atĩrĩrĩ Ngai rĩu karumbeta kahuhwo-rĩ na gũkũ twamũiga kahũa-inĩ-rĩ nũ kamũrutana gũkũ ngĩmwĩra reke ngwĩre mĩhũmũ ya Ngai arĩguo muoyo wa Ngai wamũkinyĩrĩra gũkũ ona twakorwo twĩ muoyo tũtikamũhĩta tondu kwĩ Ngai nginya rorire Ezekieli akĩona Ezekieli ũrĩa athikĩire akĩmwĩra andũ othe ũrona mathikĩtwo nĩ andũ akwa nĩ ndĩmoĩ nĩ njũĩ nginya nĩ amamathikire nĩ njũĩ tiga kuona Ngai ta atoĩ no wagwĩkĩria irima rĩu tiga kuona Ngai ta atoĩ no wagũtonyirie kaburi-inĩ kau no matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ume kaburi-inĩ tũgũthikana na tũgatheka ima nĩguo ona ndingĩrwo nĩ ndawĩkĩirie tĩri ona ndũngĩcira nĩ ithuĩ tũrarĩraga ũrĩa andũ metuaga magĩthika mũndũ no uge atĩ roho andũ arĩa moraganaga na maninanaga kĩroho na mahukanagia no uge nĩo maumaga matu-inĩ rũciinĩ magoka gũtũikaria gũkũ nĩ ũrĩa makorwo marĩ athingu na kuhorera ndio uri wamona ni uthingu no horeri ona ngikorwo ngitekere mukara wanyita aria nothi ndungimenya ona ngikorwo urona uria menyitithagia giciko magithi guguthika noguo mekaga nginya physical life magiguthika na magikuhukia na magituma ritwa ria kuririganira muhuro wa rio metuaga thingi na tithingi maria thiini wa ritwa ria makienda ati kuonania uria makwendete na uria magwiciragia no marenda guthima kana irima ni rĩenje wega rĩa 6x4 kana iriku wega kana ugwikwo tandu akaharia karautohe mahiga muno magakuigira nginya mahiga ati ona ungiciria gukiria mutu uguo ndungiukira na nĩ ongwĩraga Karitei witũ ndungata ya Ngai hĩndĩ ciothe Biblia yuga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 9 kũrutia mweri wa 4 yuga never trust a friend and number 2 never trust your brother nĩguo Biblia yugĩte gĩatũmire Ngai akanie mũndũ kwĩhoka mũrũ wa nyina na ũndũ wa kerĩ kwĩhoka arata tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ tũnua-inĩ twao maigĩte thiagĩ no ngoro-inĩ ciao-rĩ maigĩte mĩtego ya gũkũnina na gũkũhukia manĩguo na nĩkĩo tũrabatara roho mũtheru akũhe spirit of discernment ukamenya haha ona ndathekio gaka reka bũrũri ndĩrenjerwo ũkaga gũtiga gũkĩrĩ andũ makaga gũkũgũrĩra cai rĩrĩa wabutĩtwo wĩra no marenda kũhakikisha kana gatambi karĩa ho ndiauga wĩna ko maroka kũhakikisha kana maka-inĩ mathiru maroka kũhakikisha nĩma mũndũ ũyũ ndarĩ ho kũrĩ andũ mũthenya wa mũthĩ twĩte atĩrĩrĩ twĩre niĩ hana Karitei ndĩna kaũndũ ndĩrenda gwĩciria ndĩna ka project ndĩrenda gwakĩra mũtumia ũrĩa wakwa ndĩagĩkĩrire harĩa na ona tĩra kwĩkora thimũ ndĩakwĩra ũngĩrumwo rora mĩtambo-inĩ ũngĩrumwo ciugo nginya honoku yani ũrĩ warumwo Ken Breast Bovro Broadway yani mĩgate irumiano no mangĩiguo mũthĩ Karitei na gũtikanahanĩke ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Karitei ndaroneka anga nĩoneka anga ndarahuhia nginya nguma nyandarwa njoke njigire karai hae mũmero-inĩ no ndinoka tondũ watha nĩ kuona ndathika kĩoneki gĩu nĩ ahuka rĩu at least nĩ athira tani ũkaroma mũndũ ũrĩa atwaragwo nĩ andũ mathiko manĩguo na gũtirĩ mũndũ wĩkĩragĩra maguta gũtirĩ no ũmũthĩ thiĩ ũraunci rwĩmbo ũmũthĩ wĩte andũ wĩigua ũrĩa mekuga wĩtagia macakero yarakũre rĩu no akĩmenya ngari ndĩnyua roho no mathiko nĩ moĩ ngari ndĩnyua maguta ũguo nĩ kuga atĩrĩ na nĩ nyonaga kanyamũ kandĩkĩtwo mũno thĩinĩ wa Facebook atĩ mũndũ no aume mairũ nyingĩ mũno akĩgũgũthika no ndangĩkĩrania bara
oke guguteithia na hu no Jeremia amenyire na akiruta hitho ni Jeremia waugire ni Ngai werire Jeremia akimwira atiriri cast is a Jeremiah. Yes. Kurumwo nĩ mũndũ wothe nama wĩhokaga mũndũ. Yes. Tondu mũndũ wothe wĩhokaga mũndũ nĩ ta kamũtĩ kahandĩtwo werũ-inĩ manĩguo kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro koguo kwĩ mũndũ twaranĩte na Ngai harĩa agakinya kwĩhoka mũndũ atuĩka kamũtĩ kahandĩtwo werũ-inĩ no ũyũ nĩkuo irumi na ngoma nĩ ageragia mũndũ mũno nĩgetha ingĩre kĩrumi-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na reke ngwĩre okorwo kwĩ magerio mana tũkora ona we ũratũthikĩrĩria ona niĩ nĩ magerio ma gwĩciria atĩ Pastor Ngaruiya harĩ ũndũ angĩndeithia Mheshimiwa James wa Joy harĩ ũndũ angĩndeithia kana ngeciria baba witũ tondũ nĩ arĩ hoti harĩ ũndũ angĩndeithia twanekora mathabu-inĩ mau mũno twanekora mathabu-inĩ macio mũthenya ũmwe ngũthi gwetha ũteithio na nĩ nguga ũmũthĩ na matikanjigue hunjia tondũ ona nĩ ndĩrĩ mũhunjia ngĩthi gwetha ũteithio kwĩ mũhunjia fulani na nginya tũgĩthi rĩu nguga atĩ no ndĩrĩcirĩtie atĩ ndathiĩ gwetha ũteithio ngĩkora ndathiĩ kũrikarikĩrio irima harĩa marenjete menjete 6x4 magĩkinyia 16x18 magĩhũra times 3 yes na makiuma makiuga ũcio nĩ athira no cio ndakarũgama no cio mũtikamũigua handũ na kwanja ndathire kwaria akĩnjĩra nyamaza ni kanisa yangu nasema nini wewe nĩgwanjĩrire nyamaza ni kanisa langu ngĩmwĩra ndima na ũru ndungata ngĩmwĩra please I have a sacrifice ngĩneana sacrifice ngĩuma ngĩthiĩ harĩa ndeciragia atĩ nĩ nguona ũteithio harĩa ndeciragia nĩ ngũgĩa mwĩhoko harĩa ndeciragia nĩ ngũgĩa kĩrĩgĩrĩro ona kaba harĩa ndarĩ gũkĩra harĩa ndathire harĩa wathiĩte hĩndĩ ĩyo ndegarũrire ngĩcoka kwĩ Ngai ngĩra Ngai mwene riri mwene thayũ mũtugani mũceranĩri kwa arĩa matarĩ hinya nĩwe ngũbatara haleluya Ngai anjereire nginya andũ mauge mwathani akũrũ nao nĩ wamenya ũceragĩrwo nĩ Ngai nginya andũ makauma kũraihu rĩu magoka gũkwĩra atĩ turenda Ngai waku yes taru ingĩtara kuma mwaka ũyũ wathira na ũyũ ndigwĩciria he Sunday tũrĩ twathoma tũtarĩ mũndũ wa kuma US Germany France kũrĩa guothe ona ira Ngai aramaruta from nowhere na mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ first I come to pay a visit for you you have been a blessing to us no kwĩ hĩndĩ ndagerire gwĩtetera kwĩ hĩndĩ ndagerire nginya gũcenjagia rĩtwa ngauga my name is Dr. Karitei rĩu nginya mũndũ akanjĩta Ngania ona ndanyenya rĩtwa rĩakwa wega na nĩho ndakwĩra kwĩ Ngai matu-inĩ ũcenjagĩria mũndũ rĩtwa no mũthĩ nĩguo tũrenda gwĩtĩkĩria Ngai ũrĩa ũcomaraga mũndũ kaburi-inĩ ũrĩa ũriganagĩrwo no nyende mũthikĩrĩria witũ na flashback kidogo about flashback the time you are walking with God hĩndĩ watwaranaga na Ngai nĩ agũcenjeirie rĩtwa nginya rĩrĩa guokire arata magĩkũruta thĩinĩ wa njĩra cia Ngai wĩna wa rwĩmbo raugire kagwathire atĩ gwathire atĩa na nĩguo warĩraga na nĩguo wahoyaga tumbe nĩ arata magũcenjirie magĩkũgarũra no matu-inĩ kwĩ Ngai ũrĩa waugire thĩinĩ wa Ezekiel 37 from verse 12 atĩ niĩ hana ta Ngai nĩ ngũka ngũrute kaburi kau magwĩkĩrire na ndarĩkia gũkũhanda hau ĩkenda ĩngenagia kauga atĩrĩrĩ andũ acio marutirwo kaburi-inĩ magĩtuĩka ita rĩa Jehova o acio magĩtuĩka jeshi nene ya kwĩhokwo na kwĩrĩgĩrĩrwo gũkĩrĩ mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkwambia kwĩhokwo ũkwambia kwĩrĩgĩrĩrwo onokorwo nĩ magũthikire na makĩrĩki nawe kwĩ Ngai ũragũcenjeria rĩtwa kwĩ Ngai ũragarũrania no ũĩ hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Naaman mũndũ gwĩtwo nĩ Naaman kana Hamani Nemenya Hamani mwagagi ũyũ nginya testaga mũtharaba no magĩka warm up ya mũtharaba waku eka testing atĩ mũndũ agagwĩkĩra ũru nginya agatestaga thumu ũcio kana nĩ ũgũkũraga ũrĩa auga nĩ wahuka agathiũrũrũka matũũra-inĩ mothe akĩraga arata aku ũcio Karitei ũramuona hau nĩ mũmaraya ũcio gũtirĩ kĩndũ aitheragia kũu nĩwe ũthũkĩtie atumia ene nĩwe wĩkaga ona na tondũ nĩ wagĩa Toyota Karadina na ndiauga atĩ nĩ njoru Toyota Karina andũ marakora ta wahutia Ngai ukamenya just wait eterera no ndũĩ
nĩ kũrĩ Ngai mũgarũri wa rĩtwa. He is a faithful God. Ũyũ roho wa Ngai aingĩra thĩinĩ wa mũndũ, inyuĩ mũndũ eraga in his past, mũndũ airaga mũkiuga ũyũ nĩ tũmũĩ ndakarũgama, ũyũ nĩ tũĩ ũrĩa ahanaga. He mũhunjia ũngĩ mũrata wakwa nĩ wega kũheana rũgano rwake, nenda kũhũra kĩhũrĩa ũmũthĩ, nĩ mũrata witũ nawe no Pastor Ben, ndikana wa mũĩ mĩaka ĩyo harĩa akĩendia tũ CD ecorete nginya ũthiũ na tũkũbia kangi, mũndũ wa mũĩ agĩthiĩ America na ndamũĩ nginya thaa ici, amũkore akĩhunjia harĩa Kathindũrũ, angiuga hihi ndangĩmũrelate angĩambia kuga ũyũ ũrĩ angĩambia kuga ndungata ĩno njitĩrĩri maguta no kũrĩ andũ matũraga your past, kũrĩ andũ makiraga ũguo nĩ moĩ ndũngĩrũgama, makĩũĩ ndwathomire, makĩũĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩkũnyita guoko, makĩũĩ o nĩ marĩ na andũ Godfather. Reke ndĩmwĩre onokorwo nĩ mũrĩ na Godmother, ũkorwo na Godfather na ũkorwo na Godmother na Godbrother, waria ndũrĩ wĩ tofauti mũno no ũrĩa wĩna Jehova mũnene wa thayũ, ũrĩa ũrehaga mĩhũmũ gũkagĩa kĩĩrĩgĩrĩro, ũrĩa ũtũmaga kwa Iburahĩmu kũgĩa mwana ona ũkũrũ-inĩ ũcio, ũrĩa ũtũmaga mũtumia ũnyararĩtwo wĩtagwo Hana na andũ makauga ĩno nĩ thata, andũ nĩ makũĩ marĩtwa marĩa magũtuire, andũ mahe marĩtwa marĩa magwĩtaga, ũrĩa nginya nĩ matuire mũtumia wauraga thakame, matingĩmwĩta nginya rĩtwa rĩake kana etagwo Gloria. Imagine nginya ona kama mangĩakĩmwĩtire atĩrĩrĩ Ngiradethi kana Roda no mũtumia ũyũ nginya rĩtwa ndarĩ, tondũ twathiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa mbere nĩ kũrĩ na mũtumia Mũsarifathi, nĩ kũrĩ na ũrĩa Mũsunemu, no ũyũ arerwo atĩrĩrĩ watũraga uraga thakame, yani kũraheana rũgano rwake, ũyũ nĩ mũndũ wanungaga. Biblia yabagia rũgano rwake atĩ kwarĩ mũtumia ũmwe wauraga mĩaka 12 nĩaninĩte mbeca ciake na ndagĩtarĩ cia mĩtĩ na ganga, tondũ gathoma kiugo kĩu wega kĩdescribĩte ũhoro wa mũtumia ũcio wega, nginya andũ a Hambo ndona mena irawa cia gũthambia thakame, athiĩte cia Hambo ciothe akerwo ciothe agatharũkĩrio thabai na ndonete ũteithio, ona ingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ gũtirĩ andũ mamũtambũraga, no we he ũndũ ũmwe amenyete atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, akiuga ngũgiginyana na andũ aya, hinga matũ ndikamaigue ũrĩa maragia igũrũ rĩakwa, na ngĩkũhe kĩndũ kĩa bata ndungata ya Ngai Karitei ũngĩka no ngĩtũma injiri ĩtambũrĩkane nĩ kũhinga matũ maku ndũkaigue ũrĩa Pastor Ngarũiya marauga igũrũ rĩaku, tondũ omoĩ your pastor, omoĩ wenjo waku, omoĩ ndũrĩ kĩene, omoĩ ndũrĩ rũciũ rwaku, nake mũtumia ũyũ akiuga ngũhinga matũ ndikamaigue nginya hutie nguo, nginya hutie gĩcũrĩ kĩa Jesũ. Na rĩkorwo mũthĩ no wĩtĩkĩre kũhutia nguo ya Jesũ, na rĩkorwo mũthĩ no ũtigane na andũ acio ũrehoka, no ũtigane na ciama icio ũrehoka, no ũtigane na maũndũ macio wĩrĩgĩrĩire, wĩtĩkĩre kũhutia gĩtama kĩa nguo ya Jesũ. Hatirĩ rũtanganja ndĩrakwĩra gũkũ gwakanire mwaki gũkũ naguo ndakwĩra reke ngwĩre kũrĩa wendo Ngai wĩ gũkũ, Ngai wa ego no mũtheru ũrĩa nyingĩrire handũ akorwo gĩthathai, the presence of God is here, na kũrĩ andũ Ngai aroka amahe rĩtwa rĩe, gũtiramakania ũrĩa makũĩ, gũtiramakania ũrĩa magũtaũkĩtwo. Karitei witũ ndungata Ngai niĩ hĩndĩ tondũ Ngai nĩahete tũindo ndĩ mũnini, ngĩcoka ngĩgwa na ngari ngĩrĩo nĩ igunyũ gũkũ guothe, ngĩcoka ngĩhĩnja na mĩe mũndũ ĩna kiro 100 rĩa inya ũcoke ũhĩnja ũgĩe kiro 46, rĩu ũmenye wĩna mũkingo, majini makũnyua thakame nĩguo marauga wahoire ngoma, rĩu ndacabire rejection nĩ ndikatainũka na baba ndauma thibitarĩ rita rĩa mbere rĩ andũgamia kũu nginya kũrĩa andũ matendire kũnyona ndũkamathahie, baba agĩcoka akĩngua akĩnjĩra tũikare na gũkũ njikaga mũtitũ, ndarutaga wĩra wa thirikari, and I love that man. Mũndũ ũrĩa ũngĩhĩtĩria nĩ ũrĩa ũngĩhutia mũthuri ũcio kana mami kana my brother, na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ andũ makĩruta riboti yakwa makiuga Ngarũiya nĩ mũkuo. He madam wĩ haha wĩtagwo Edith, etagwo Edith Wanjiko ekũrĩa Mombatha, ũcio nĩ warutire the breaking news yakwa ya mbere atĩ mũndũ ndakuire nĩatũraga muoyo rũciũ rũrũ akĩenda kũndũ wĩtagwo Marindi, ngagũthoka rũcinĩ na njoke hwaĩ-inĩ, tondũ Ngai nakĩragia andũ nĩ Ngai nĩakũrutaga ha gũthiĩ magũrũ, agakũruta ha gũthiĩ magũrũ. Ndakũra rũcinĩ ngĩthiĩ Marindi rĩ he mũndũ njetereire arĩ we watũraga nani thibitarĩ
Ajirie pastor, I want to come and testify. Yes. Ati nituraga muoyo. Manegu. Tondũ niĩ ndatigire nĩ warutwo gĩtanda-inĩ na ndimenyaga nĩ kwatwarirwo na ndacokire gũkuona mĩtambo-inĩ ya kameme nĩ mũrekire wega Ngai amũrathime. Yes. Nĩ gũtwĩta kũndũ ta gũkũ. Manegu. Andũ makona atĩrĩrĩ riboti ĩrĩa tũtũraga nayo atĩ ũyũ nĩ akuire nĩ atũraga muoyo. Acio maugaga nĩ wathirire Ngai yakĩrehe breaking news tondũ nĩ ũrauga I the Lord tondũ andũ arĩa othe marĩ kaburi-inĩ thĩinĩ wa Ezekiel-rĩ andũ othe nĩ mariganĩirwo nĩo macokire kwamũkĩra riboti atĩ jeshi ya Ngai nĩ ndũgami. Andũ arĩa othe maiguire Hamani nĩ amba mũtĩ na nĩ aweka microphone testing utuku gwĩcia tondũ ngĩrora Biblia ũrĩa yuga atĩ athi erirwo nĩ mũtumia wake erĩ makĩgeria mũtharaba makiona ũyũ ona twamũcuria igũrũ ũyũ nĩ mwega ũyũ ndakiuma haya karutwe mũkuo gũkĩrĩ andũ nginya macokagĩra ũrĩa makonina gũkĩrĩ andũ nginya matigire makiuga ndũkahikania na ndũkahika na magĩkũtiga na makiuga nĩ wathira. Oh my, but they will hear the breaking news. The breaking news is coming. Hetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ Ngai ũgarũraga mũtũrĩre na ndũkamakĩ nĩ maũcio ũragerera nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega maũndũ ma hinya na maũndũ ma ũtugi na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thiĩ na mbere gweterera Mwathani maitho maku macũthĩrĩrie kwĩ Ngai meherie kwĩ mũndũ completely gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia ona ũ tondũ ithuothe tũrehoia muoyo ĩtĩkĩra tũgũcũthĩrĩrie maitho maku marorie na igũrũ wĩtĩkĩre Mwathani athiĩ na mbere gũgwĩkĩra hinya arĩ we athiĩ na mbere gũkũrathima arĩ we athiĩ na mbere gũkwambararia arĩ we tondũ akwambararia it shall be permanent. Kĩrĩa Ngai egũgwĩkĩra ti ihinda ti irathimo cia mweri ti kĩrathimo cia mĩeri ĩrĩ Ngai ndarathiĩ gũkũrathima na irathimo temporary Ngai arathiĩ gũkũrathima na irathimo permanent. Hau Ngai egũgũtwara ndũgũtwarithia atĩ V8 atĩ mĩeri ĩrĩ ningĩ ũcoke ũtahwo atĩ ũcoke ningĩ ũthiĩ atĩ ũcoke probox. Ngai egũkũ maintain, in fact Ngai arakũrathima na acoke akũhe the power to maintain. Auga from one glory to another. Oh yes. From one level to another. What God agwika it is a permanent. Oh yes. Kũgeragia asha no ria Ngai abangaga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku hĩndĩ mathikire Jesu Kristo rĩ maracirira na marauga maratheka mũno na maragaya na indo ciake andũ magũthikana na makagaya na indo ciake akĩrĩguo kwanja mageri gũtarũa na nguo ya Jesu ĩkĩra magũtarũka kũrĩ andũ mageragio ũguo makauga rĩu rĩ we rĩ gĩthimo wa indo ciake ũguo nĩguo matuire igũrũ rĩa Jesu makiuga rĩu tondũ ũyũ nĩ akua ũyũ ũrauga nĩ arũgama no metereire rĩ makĩigua gariri o acio maretereire ũthire magũkũigua kameme o acio maretereire ũthire ũcio kĩingĩra ndege o acio maretereire ũthire ĩyo kambuni yaku tũkĩraunji o acio maretereire ũthire yacio nĩ mamũkĩra breaking news maigue mohoro mahina Sayo na Sadukai. Oh yes. Makĩigua mohoro mahina egariri atarĩ kĩrema kĩa mũndũ o acio metereire ũthire o acio metereire ũhuke o acio monie mũico waku o acio no makaigua the breaking news atĩ wĩ kũrĩa gariri ũtarĩ kĩrema kĩa mũndũ o acio warĩmagia kwao o acio makũnyũrũragia o acio makũrumithanagia na ciana ciaku o acio matũmire ciana ciaku itirĩ kĩene iko itarĩ kĩene no makaigua breaking news ciana ciaku ciĩrũgamĩtie na ciĩteithĩtie na ikĩhanda tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Amen and amen. Etagwo Reverend Garoia kuma kũrĩa Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela na gwa kameme kau kamwe cirũgamĩrĩire wega thaa 11 na ndagĩka 28 nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo nĩ kũrĩ app cia movies nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app na kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ.
Kabisa, very good morning kure gutho rathikiria kameme kau ka muingi thaa 11 na dakika 29 ino ni tabarire ya Kwigagura Kiroho ire gukinyagira o muthenya wa kuma mwambiririo Monday o ginya muthenya wa Friday thaa 10 ginya thinacara cia rucini na ni PK kama wa Karitei na ndiona kure Facebook as follower anniversary iyo mothe tugikungwira my followers muruguto Recho Nyox, asante sana na mirigathange kuria arauga gucererwo tigutira mirigathanga karibu sana nduri mucerere ni tondu uria mokire rucini na mokire hoi ni mucara no shrink. Rwabo Kerie aruga ati pastor you are talking about me. Yes gaino ginya twaririe maina hiramu na shirwa Uhuru Market aruga powerful words Kafura mahuro na mundu gwitwo Masikamau Njoroge Kaimenyi mechanic kuma kuria Thika na Tabitha wa Ithira kuria mwana wa Njoro Irene Mugetha na Jacinta wa Rutere. Very good morning Teresia Kiaria, thank you so very much. Helen Muriuki, Sarafina Kenya Jui, my sister, good morning. Mware wake hitia kurogo kuria Riyadh ni cia rede witu kuria Riyadh ni arutaga wira mwega muno muno muno. Ndina my sister ogi wiha okorogo kundu gwitagwo Indiana uyu wetagwo Ann Mwa Kariuki kuria mwena wa Indianapolis kuria South Bend. Wow. Na rake jirani madiari mwega diari mwega na no ndagithii na mbere ngionaga ndumiriri iria ciothe iratukinyira ashirika othe kanitha wa AIPCA na tutongoretio ni Njoroge James ashirika othe kuri AIPCA Gatundu kuria Cathedral. Thank you so very much ni tondu wa support yanyu ndiramuona mundu gwitwo uyu nake gwitwo Mary Size onake akirio mutambo-ini na tugithii na mbere kire gitumaga ngugweta maritwa manyu ni tondu ni menyaga here when I'm mentioning the names of my brothers and my sisters kugweta uguo maritwa macio uguo ndiragweta ni kuri na impactation na ni kuri na kindu kirarekererio ni wega kugwetagwo mbere ya Ngai ti oru kugwetwo we ona mbere ya muthamaki no uri ungigwa wega tari uthii tukagwetwo mbere ya mugathe His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta wigwa Kenyatta wa yaraji atawigwa erwa atiri ona mundu turaya nake ri Karitei. Wow. Haya uria reke kwire muturire no ucenjerie hau riu ri ni na ndirage kugweta mbere ya the King of Kings. Wow. Yani ngauga atiriri mundu ta munyere wa waya ngakugweta mbere ya mwathani ukamukira kirathimo David Miendo wa Koshomba kuria Bungoma. Watu wa Bungoma Mias kuni kudaturaga kudendagia iratu ndauma thukuru ri ndathire Mumias handu hetagwo Shibale Natugatha kanitha wa Deliverance Church Mumias kwa Bishop Baraza na Pastor Ann Baraza nikuo ndathakaga keyboard. County sima testimony yaku nyingi county ici ri county ici ginya county etagwo Bondo ri kundu gwitagwo Usenge ni thimite umena. Yes. Wow. Na Ngai witu ni muhokeku tondu Ngai witu ni onaga ginya muthia kiambiriria-ini giaku wa Biblia yuga ni hana ta Ngai. Yes. Jaragia ohoro wa kirikiro ndi kiambiriria Ngai ni athiete through ya muturira waku ni oi ni ugakorwo kameme okenda ugithimaga omena kuria Bondo Usenge na kurugitwo Nyamonye na Kala na Nduri na nikio wonaga ginya guku ugu ndirageithio ni andu ta Pastor Solomon Were akajira ruto pake ainya kabisa. Asante sana ndugu yangu mchungaji Solomon Were na mchungaji mwingine anaitwa Pastor Wilson akiwa pale pande za Shabab. Nakuru. Yes. Recho Nyox. Lucy Karoki Washira Kihoreri Sara Mwangi andu anaingi muno ole maratwandikira kuria thiini wa Facebook na gacokia gatho muno kiroko kia umuthi ndauma haha turakorwo tugikuruka kundu gwitagwo Diani twina muthuri wetagwo Peter Nyaga na family itu yothe ya andu metagwo Certified Homes tugukorwo tugithi kuria Diani ni haya riu twekingira karuigi tugithi ugu Diani oyo okera kamuri ndega gwira uru Ngai turene bibi gwa ma hoteria ni tondu wira watu ni watu wao. Exactly. Na thakameaga tu ni mundu uragwa kaburi agakora ritwa ria kirandikitwo mbere ya yes niwe wihokeirwo DJ Preacher tuikuruke kuria Mambasani niwe muthe Mombasa na mwalimu mkuu twaja sisi na thank you for Certified Homes. Barabita Nyaga, my brother, you're a great man. Thank you so very much for your support. Wakamemeka ukamwaige wajwetagwo Nyambura VG todo mojeteri moya augi ire wode ore moya
te Kuoko shaitani te hota Gake na te ahida mona Jesu na dai washaro Nada menya kuna te oda Makiwito ne wakinya Makiwitone wakinya Wehoke mwathani Ruge doine No mumenye wega Otare karaja Ona wana vena Tiga gwaya Wegwako ine wake Toka hoto Wegwako ine wake Toka hoto Etago nyambura vijimu thabuinu wa kamemeka ukamu igitha 17:37 yes niye geto piki kama wa Karitei na gashokeria gaigatho tunadugate gaigoku Reverend Garoya kuma kuria Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela na nyabe gumenyithie ciigie K24 plus app Riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete muno okuria guothe uri ni tondu kwina K24 plus app ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 plus app ni channels mirongo iri cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na magi maige. Ningĩ wĩna K24 plus app no thikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Koguo ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, aca ũrabatara app ĩmwe tu nĩyo K24 plus app peke yake. Ndũkĩdownload app ĩno mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store yaku na thĩinĩ wa App Store ya thimũ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ. Thank you so very much my sister wapa etako my mom wapa wa banana kule mwena wa banana. Thank you so very much mworo wa upendo. Neradirikania ntutigitwo ni muini twendete muno witagwo Lucy Gogi. Lucy Gogi twatulite nake kule mwena wa Naikuru. Twina Pastor Ben na mundu wetagwo Agasheri na mundu wetagwo Terry. Twaturaga nao kule uguo Naikuru. Na Lucy Gogi akoretwo very key thĩinĩ wa ũtungata ũyũ na nĩ aragikinyire handu na arakihuruka ngondo yakonire ihoa ida maka Lucy Gogi rohuruka horo na family yothe ya Lucy Ngai aromuhe thayo na Ngai amũmĩrĩrie na aini othe especially the music fraternity kule mwana wa Nakuru and maina na arĩa angĩ Ngai aromuhe thayo na amũmĩrĩrie kabisa. Amen. Murugu ito John Magitiu erauga tuned John Magi na wakamire tuko tukihoya ni tondu ni njui ati Ngai ni ariria ngoro nyingi muno kaire tugetagwo Magi Jeremy. Thank you so much Magi Jeremy, a very good morning, unaendeleaje?
na mundu gwitwo uyu arauga pray for me ndanauga nginyeta gwatia ndanauga no okay Anolizio ne wehoke mwathani kule cia twarauga by next week he is here. Oh, okay. Na mundu witwo grane ando the IUS na Naomi duta akole Dubai. Yes. Na Gladness kuma kule Seattle. Okay. Na Naomi na mundu witwo Waithaka. Grace kule Dallas. Nyote Mungu aweze kuwabariki kabisa. Na Kariuki kuma kule Gitengera. God bless you so much. Na Wangari mheshimiwa Wangari wa Methu arauga kai kwina hewa ati akuwekera jacket ya maroon. Niĩ ndĩraugire atĩrĩ ũhoro wa kũrekereria gĩthũri ndigwĩtĩkĩra no menya wĩ mwaki wa gwetera kũraya rĩu ndenda tuoe gũkũ tutimenyerete ũguo gũkũ tũrenda gũcenjeria marĩtwa mana mama tondũ Ngai witũ gũkũ na roho mũtheru wa Ngai kũndũ gũkũ we ũrĩrĩte matukũ maingĩ we ũraigua nĩ ũkinyĩte mũthia we ũraigua rũciũ rũku gũtirĩ we wanyararirwo nĩ arĩa metanĩtio nawe arĩa mũtwaranaga nao arĩa mũciaranĩirwo nao acio wonaga magikutena magikomena ni kuri Ngai ucenjanagia ritwa o uyu wacenjire ritwa ria Joseph arikia kwendio na agikirwo njera andu matigite ne njera na ni ariganirwo aria nyina makorie he is a prime minister. God can change your name and God can change your life. Ngai no acenjie muturire waku ona hari andu makoigite Ngai agukure na agucenjerie muturire waku na kwe mwihoko wa guthii na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Nikio twenda gukwira umuthi ona korwo guikarite uria kuhana ona korwo mete ora gutumanite Ngai witu ne Ngai ucenjagia ritwa wĩrire Isaiah 62 yugaga I will give you a new name. Amen. Tirĩrĩa wĩtĩtwo nĩ mamwa tirĩrĩa wĩtĩtwo nĩ arathi nĩguo tarĩu ũmũthĩ harĩ andũ mamenya wĩtagwo Paul Kamau tarĩu nĩwonire Matthew kaga testimony wagiye ka testimony basi ĩngĩ warete release umire ha andũ maiguaga hĩndĩ o ndungate na monaga manĩguo hĩndĩ agucĩtie kĩbore nĩtuĩkĩte kaburi-inĩ ĩkagwa one yagwa ĩgokĩra mũtharaba-inĩ wandĩkĩtwo PK akona nĩ akuire no arora mĩaka akiuga ndĩrĩ muoyo andũ arĩa moĩ kuma harĩa showground gũtuĩkia wambate State House ũtige njĩra yako ya bata mawanga ũke 58 ũgĩtũke burĩri ũgĩtũke burĩri waterwo na rahĩtũkire burĩri na nĩkuo ndathia wathia burĩri ũgĩkora gĩthi pipeline ũgĩtũka nginya kĩũndũ na wĩ wa Ngai nĩ mwĩhoko ũcio Ngai wa gũcenjeria rĩtwa na rĩu gũkũ kameme nĩ ũheaga ngoro nyingĩ mwĩhoko na ũkarora ciana cia ndigwa na ũgakorwo wĩna ũhoti wa kũrũgama na andũ aingĩ o ũcio Ngai nowe ũngĩcenjeria thikĩrĩria witũ report yao tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene arĩa mamwĩhokaga ndamatiganagĩria mwĩhoki mũndũ nĩ akinyaga mũico mwĩrĩgĩrĩri mũndũ nĩ akinyaga mũthia mwĩhoki ũthaka wake na kũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hips nĩ cimbũkaga na ikahomboya cũcũ witũ arĩ na ndonyi no gĩkua ndarĩ na ndonyi na gawaru ya kĩrĩa ekaga o akanjĩra maya makai reke ngwĩre ndonyi nĩ ithiraga na hips nĩ ithiraga werũ nĩ ũthiraga no kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Ngai ĩgĩtithiraga hau no ndakwĩra kwĩ Ngai ũrũgamaga na mũndũ tiga kũrora acio mehoka wĩmene rĩu ũremena nĩ ũndũ wake ndũkenyarare wĩ wa bata mũno makĩria na njĩra mũndũ ũyũ atĩ ndũkanamenwo nĩ andũ wĩmene tondũ we wĩ wa bata mũno tondũ korwo nĩ wemenire ũrĩa andũ makũĩ ũrĩa wanyua bangi ũrĩa wekaga maũndũ Ngai ũyũ agĩgũcenjeria rĩtwa ũyũ nĩwe Ngai tũrenda ũyũ nĩwe Ngai we arĩ we mwĩhoko witũ na nĩho tugire ithuĩ tũrĩ mbegũ ya Ngai ona twathikwo no tũrĩmera ona twakorogerwo no tũrĩa tũrakoroga tondũ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩkuaga na ndĩũmaga ona yakinyio mũthia yaigua mĩhũmũ ya roho no nginya ĩrirũke atĩrĩrĩ Samson arĩkia gũkũrwo maitho njuĩrĩ nĩ amerire rĩngĩ aya moĩ nĩ mamũmunyire njuĩrĩ no matiũĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ matiũĩ kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgũtuoya na atũrũgamie o acio matwĩhokire tũthire o acio moigire mũico witũ o acio maririe ũru witũ nĩ kũrĩ andũ maugire Karitei manĩguo ndarĩ hĩndĩ akarũgama na ndarĩ hĩndĩ akĩhanda ndĩra tũhoe manĩguo ndĩrenda ũhoere mũthikĩrĩria tu na andũ aingĩ mũno maikĩtie request ciao nĩ tondũ marĩ arwaru na maũndũ maingĩ no ũrĩa Ngai gũtongoria in 2 minutes nĩgetha tũhoe na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrathima na kũririkana mũthikĩrĩria witũ tũtongorie na ihoya rekei tũhoe harĩa hothe ũrĩ wĩ ngari-inĩ wĩ thibitarĩ wĩ mũciĩ gwaku wĩ wĩra-inĩ harĩa ũkinyĩte mũico reke tũhoe Ngai
gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho mwihokeku muthamaki wa Israeli we winamagirwo ni athuri 28 ukainamirwo ni ciumbe inya ire muoyo ndaguthaitha winamirwo ni mahinya mothe winamirwo ni ikuo ciothe winamirwo ni ndwari ciothe winamirwo ni ruo ruothe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu toria turaga muoyo tukihinga wiki ino mutura muoyo gaturume ka uthingu kwi muthenya wa Friday Jehova kwi ngoro ciuritwo ni hinya kwi ngoro itari na kirigiriro kwi ngoro itari na mwihoko ni tondu wa maundu maria mamakorete ni tondu wa utumumaniru wa muturire ni tondu wa maundu maria maigirirwo no wi Ngai woyanaga ringi wi Ngai uhandanaga ringi Ngai urwaga mbara ringi maruirire mbara ici rwa mbara ciao rwa na miturire yao umahindurire ruo rwao thiini wa ritwa riaku itheru we onyamaruraga ngoro iria cinyamarũrĩtio Jehova nyamarũra ngoro ici rũgama na miturire yao rũgama na ihiko ciao rũgama na mĩciĩ yao rũgama na ciana ciao rũgama na athuri yao woi Ngai waria marĩ muoyo aya matari aciarire githe tuwe ithe wao aya matari Jehova muthurire ni makwĩrĩirwo ni athuri yao we ni muthuri wa atumia a ndigwa aya matari kene na matari rũciũ rwao nĩo marutaga rũkũngũ-inĩ ndũgĩũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũmarũgamia ona bũrũri ũyũ witũ Jehova rĩ kuma mũthamaki na mũnini wake na atongoria othe Jehova na aspirant othe Jehova twamaiga moko-inĩ maku rũgama nao Jehova bũrũri ũyũ nĩwe tũcũthĩrĩirie bũrũri ũyũ nĩwe twĩhokete ũrũe mbara citũ Ngai ũtũhotanĩre mũtũra muoyo twahoera andũ othe ona ndungata ciaku aini mwathani na ahoi na anabii othe na arĩa makũrongoragia magitĩre no makinyĩrie tha ciaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri wa Ukraine mwathani o ũyũ Jehova Ngai gũkirĩte ihoru na ikuo mũtũra muoyo nyitĩrĩra ngoro cia andũ aku nĩ kũrĩ na Kristo aingĩ mwathani manyitĩrĩre no marũĩrĩre rũgama no ũmwe wao no mahotane igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova twarie mabũrũri mothe thayũ no tugi waku ũrĩa ũcenjagia marĩtwa ũrĩa ũgarũra mĩtũrĩre ya andũ ũmagarũrĩre Jehova twaneana kameme moko-inĩ maku Jehova tũrĩa ũtũra muoyo kuma anene nginya arĩa nini twaria hinya waku twaria muoyo waku twaria ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndaneana Karitei moko-inĩ maku ũyũ mũhete tabarĩra ĩno Jehova ya gũtũmaga andũ aingĩ magĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere mũrathime no mũgitĩre mũhotanĩre Jehova ona makiumagara na makiũmbũka na ndege twaria tha cia rũgendo magitĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ona arĩa makũingĩra cio iria ci mbere itũ reke guoko gwaku gũkorwo hamwe nao no ũtugi wa mũtharaba ũtwarane hamwe nao kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona producer witũ twamũiga moko-inĩ maku muonekane no mũrathime nĩũĩ mabataro ma ngoro yake muonekane no mũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho aya othe mauga tũmaririkane tondũ tũtiahota kũmagweta na marĩtwa nĩ tuona kũrĩ andũ me njera nĩ kũrĩ andũ me thibitarĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ makinyĩte mũico wao nĩ kũrĩ andũ matarĩ na mbeũ cia kũhanda nĩ twamahoera njĩra ciao ihingũke mena ciana itarĩ mawĩra reke mawĩra monekane na nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoera twagũcokeria ngatho Amen. And amen. Wow. Niwe Ngai, niwe Jesu, niwe Roho, ithe inyuĩ atatũ. Ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ohoretwo macegera, akerwo wĩthiĩre na thayũ, thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha, akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Githe tiwe Mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ, harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho,
githe tinywa atatu mwarutire wĩra ũyũ. Ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyoro nĩkoma, o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino, ũire tuĩke orohio nyamarĩria makwa. Githe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũkwĩre wĩtũrĩre na thayũ, harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩmu. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesũ, githe tiwe Roho, githe tinywa atatu. Oh yes, rwimbo rwega muno rwa my brother ogwitwo Tony Cruz ni cover ya rwimbo rwa Phyllis Mbuthia. Githe tiwe Mwathani wokire ũkĩnjora macegera na mĩnyororo yothe ya ngoma. Imagine ũkoretwo mũndũ mũhoro kamwĩra ke njoho ithenya rĩaku, reke ngue ruro waku, reke ngue gĩconoko gĩaku. Hallelujah. Ĩno ũyũ hana ta Jesu. One Ngai mwega. Nĩ aya atatu marutire nĩ marutire wĩra ũcio na Ngai roho mũtheru. Tuhe tu namba ya thimũ nĩ tondũ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra. Ũngĩenda kũnginyĩra namba ya thimũ tugata harĩa Gĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na mũkawani ni mo hotel. Ndamwĩtĩra ona gĩthomo twĩnakĩo next week twĩna Pastor Reverend Kangethe wa Kingdom Seekers Kayohore tukarikorwo na gĩthomo kĩa whole week next week thaa mũgwanja. Namba yako ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200 na Ngai witũ aromũrathima na mweke maũndũ mega. Ndamwĩtĩra gĩthomo kĩu kĩa next week. Amen. God bless you so much. Kabisa, thank you muno ndungata ya Ngai ona tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũcemania hamwe na ithuĩ. God bless you so much. Asante sana, tumeshukuru. Nina ningiuge ate twina karaja wa digital tutiga tukiumagarire tugikorwo tukiumagara tukihera mitambo-ini rucini rwa umuthi na ngacokia muno ngatho ni tondu wa Pastor Njagi kule mwena wa Eldoret wa Gaconia. Very good morning my dear Pastor Triza Thuo arauga this is an uplifting sermon oragwo kule Dubs kana Duberi na mundu gwitwo moro wa upendo aradirikania ati micemanio ya kuharĩria mathiko ma our sister the late Lucy Ngugi andu maracemania kuria muheshimiwa hotel Nakuru thaa 11 hwaini na njoki ngatho ni tondu wa ndungata ya Ngai Apostle Dan akoragwo kuria Githuraigia 44 kanitha witagwo Christian Foundation International nikuo twale Sunday na Kameme TV thiini wa kumatha Ngai na he's a great man of God na ni akoretwo kirathimo muno thiini wa muturire wakwa na muturire wa andu aingi tawara wage kuninga ya kurathime muno na mundu gwitwo Peter wa Ngoigwa ni ndi no ndungi ndirenda kuga tondu riri Ngai agikuretwo mwega muno na akoretwo mwihokeku Ngai akoretwo mwega. He's a faithful God. Oh yes. Yeni wema twandikira kuria thiini wa Facebook thiini wa PK Karitei original na thiini wa Kameme FM official ndirauga Ngai akurathime muno. Lisa Wamboi muiritu wa kuria Kinango yakurathime muno toro tirithania hamwe na ithuĩ ini ira mundu gwitwo oyo etagwo Marion Ngigi. A very good morning ucio ni kuria thiini wa Facebook na Rofia wa Wanjiru thank you muno. Miriga Thanga Jacinta wa Rutere na Rwambo Kiarie muri ukigitare wakia mutwera rauga Delview Tuned akajira ndumugeithirie Dr. Mukiza Kitui ndumugeithirie Ndego wa Jiru Alice Muthoni. A very good morning.
ona mundu gwitwo Steven Jenga, very good morning. Washira kihoreri ni kuri Ngai ucenjanagiria andu maritwa rogucenjeria ritwa muthenya wa umuthi. Ngai arokunyitana guoko gwake gutongorie thiini wa destiny yaku. Gutire kirathimo na kimwe kirorereirio kuri we gigucererwo kana gigutirio, na turokirira maroho moria mahijackaga irathimo cia andu. The name of Jesus. Amen. Ati kirathimo riri giukite uriri ukwiriirie kurathimo kaigwa ke hijackwo kana gatuika aborted. ni twaregana na abortion ya irathimo. Yes, na miscarriage ya irathimo. Nogo niguo Ngai atwerie thiini wa Thama 23 kutia mweri wa 24. Yes, akiuga gutiga kona wetagwo kuhunithia na ku miscarriage. Yes, thiini wa iroto cianyu kana cioneki cianyu. Atiria iroto na cioneki maroto mathiini wa ritwa ria Jesu. thiini wa ritwa ria Jesu. Cioneki na ihoto cikuhotomio. Biblia yuga thiini wa Isaia, ya kwamba our expectation and our vision shall never be cut off. Ciregero citu na mihoko yitu. Amen. Guti hindi gatuika cut off. Yes. Na ni twarega na maroho mothe maria mananaga na makorega na magathika. In the name of Jesus. Cioneki na destiny ciandu kabisa. thiini wa ritwa ria Jesu. In the name of Jesus. Na twaria kiugo thiini wa Ezekieli 37:12. Yes. Ati kwigai oruta andu kaburi kabisa thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ri thengio muno ni tondu wa kunyitanira hamwe nanie nie na Karanja wa digital tukorwo tukiumagara imwe kwemwe nyumagare thie nginya kuria wetagwo Diani. Twina mundu gwitonyaga wa certified homes na DJ preacher. Ngai akurathime muno ni tondu wa gutirithania hamwe nanie. Weekend yaku irotuika ya kwagirira. Ngai arokugitira kuma mwena yothe, family yaku na indo ciaku ciothe irokorwo safe moko-ini ma Mwathani. Urogia na favor kuria guothe uguthie, urwetikirika maitho-ini ma andu na maitho-ini ma Ngai. Na yo mifango yothe miuru ya ngoma niyo twatomithia thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire mugwe wa bara onomwe ucuthireirio iguru riaku ukagacira. Ngai arokuhotanira na kuhe thayu na thie na mbere gutuma ugacire thiini wa ritwa ria Jesu. Riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri. Riu kwina K24 Plus app. Ino ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe free. K24 Plus ina channels mirongo iri cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muigi. Oguo niguo turauga ikara mutambo-ini wa kameme kayo ka muigi. Nie ni ndauga bye bye, tucemanie muthenya wa Sunday kuria Kameme TV thiini wa tabarira ya kumatha Ngai iri gukinyagira kwambiriria thaa 1 rucini nginya thaa 3. Twina mundu gwitwo DJ Frank. A very God bless you so much. A very good morning. Kuma kuri nie jitagwo PK kama wa Karitei. Gitige kigoro gitigira muthuri hete gitio muno gwitwo Gatonyo Mbugua mena muthe kiengi. Nawe uthi na mbere kurathimo no menyerere irathimo. Oh yes, wapi Pastor Sir James? A very good morning my brother. Thegi une kuhoyagira. Macharia wa muthuru wa arajira ndakira muno na ndarathimo na baitha ka share mane akorwo kuria ndunyu njeru. Thank you so very much. Asante sana Jugono wa Luthuli. Thank muno na waboi wa jihia ndageithika muno. Have a very good morning my dear sister. Niere ule ndaumagara.
na muthenya wa mothe ni twaurathira ni ukurehe irathimo muthenya wa mothe ni ukurehe thayo kuria guothe uguthie nama kuria guothe ugukinyanga. Peace be with you in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Wakamemeka ukamwingine cihanda wega thina cara cia rucini.